Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwa togeni kiungano-ini ria tugakorwo twina kio mweri wenana kuma tariki 16 nginya 18 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Rathimo muno ni Ngai ukihariria guka. Ni nie Pastor Daniel Karanja na nie Pastor Carol Jerry. Ngai wa muoyo amurathime. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandikiritwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya omererie bara oiyore twanera mutheru uborero ira wa gaturume karete gwitigira na muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo
cia kũmũguna na Ngai ũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo
kĩama kĩa Jehova nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Thank you so much. Mwathani arogocwo tugatia na kwambararia ritwa ria Ngai witũ na tukanenehia ritwa ria Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngetwo Pastor Dan wa kũrĩa Theophilus Nakuru branch na ngagĩtĩa ritwa rĩake na ngambararia ritwa ria Ngai witũ. Ndungataga kĩgongona-inĩ kĩu gĩa Theophilus itũra rĩa Naikuru, nĩkuo ndĩhokeirwo Nakuru at large, ũguo nĩ Nakuru region. Nĩkuo ndĩhokeirwo nĩ my Archbishop John Gĩthirĩ na my Bishop Rachel Wangari, na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngakĩambararia Ngai witũ na nganenehia Ngai witũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake na tha ciake na ũkaru wake na ũgitĩri wake. Ũguo Ngai wa mwathiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwenda na kũmwĩka maũndũ mega. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩrĩa tũcemanagia o mũthenya wa Jumamothi tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova, kĩgongona-inĩ kana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, na nĩ kuga nĩ mũrata wa Ngai. Ũguo tuĩka mũrata wa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nake Ngai witũ nĩ egũgĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ndirĩ nyika studio, twĩna ndungata ya Ngai Bishop Carol na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngambararia Ngai witũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngenda tũgeithie na handũ-inĩ ha cameraman witũ etagwo Ibra na producer witũ etagwo Pastor David, tũgagĩtĩa Ngai na kũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũgeithie Pastor Carol na acoke atuhingũrĩre na mahoya. Amen. Thank you muno Bishop Dan. Amen. Nĩ ũndũ wa kanya gaka na tũgatĩa Ngai na tũkamwambararia nĩ tondũ ti kawaida. Nĩguo Gũcemania rĩngĩ ti kawaida. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai. Niĩ ndirĩ na ũru, nĩ honokete Kristo, nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa na akamenyerera. Na ngagoca rĩtwa rĩake itheru nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Na nĩ ngetwo Bishop Carol kuma kũrĩa Machakos County na itũra rĩa Joska Mtalia, kũu nĩkuo ndungataga na ngakĩhokerwo Machakos County na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio, nĩ tondũ nĩ ũtugi wa Ngai na Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku
Ngai nĩ atũrĩithĩtie wega, kanitha wa Ngai nĩ mwega, na twĩna thayũ wa Ngai, na tũkagoca rĩtwa rĩake. Na tondũ nderohoithie, ke tũhoe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Amen. Ndakũnenehia na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda Ngai, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari maku Mwathani Ngai witũ. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Mwathani Ngai witũ. Twagũtĩĩa mũno na twambararia rĩtwa rĩaku itheru Baba. Twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtuĩke wa gũthamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Baba, ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũtuĩke wa gũthamaka, ũtuĩke wa kuonekana Ngai na njĩra ya mwanya Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa othe maratũthikĩrĩria na arĩa othe maratwĩrorera Ngai, marathime Jehova Ngai wa matu-inĩ, no meke maũndũ mega na motugi Ngai, tũkĩrĩanĩra irio ici cia kĩroho Mwathani wa matu-inĩ, tũkĩnora na Jehova Ngai wa matu-inĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku gĩtheru Ngai. Ndakwĩhokorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Twagũtĩa, twagũcokeria ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Reke kĩrĩa gĩothe tũgũthoma Mwathani Ngai wa matu-inĩ kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai gĩtuĩke gĩa kũhandĩka thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani Ngai witũ, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga atĩ tũnyihe na nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhandĩke ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nokĩo kĩngĩtũhonokia. Nĩ twagũtĩa Mwathani Ngai wa matu-inĩ, tũteithie Mwathani gwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai. Help us to be the doers of your word, O King of glory. Thank you for your goodness and mercy. Thank you for your faithfulness, O God. Oh my Father, my God, we bless your name and we worship you, my Father. We decrease, you increase, oh Father, my God. We disappear, you appear, my Father, in this show, my Father, in the name of Jesus Christ. We bless your name and we worship you, my Father. We adore you this morning and we exalt your holy name, my Father. Nĩ wega Ngai, twagũtĩa na twanyiha mũno Ngai wa matu-inĩ, onekana na ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Thank you so much. Ngai wa mũrathime, Ngai wa muoyo wa mwende, Ngai wa muoyo tũrĩa mũhithĩte wega-inĩ wake, tũrĩa mũhithĩte ũtugi-inĩ wake, na tũrĩa mũmenyereire maũndũ-inĩ marĩ mothe, and we thank God for that. Nĩ tondũ wa gũtũmenyera na gũtũgitĩra. Mbere nene is just to thank you all na tũmwĩre Ngai wa muoyo mũrathima nĩ ũrĩa mwĩyumĩririe na wendo mũnene through the invitation ĩrĩa tũrarĩ nayo ya prayers, our monthly prayers, na tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Igongona rĩngĩthagathagwo na kwage andũ arĩa megũka igongona-inĩ rĩu, mũnĩ ĩtigagwo ngoro inamĩte online kwenji encourage no rĩtuo ngoro inamĩte. Ũguo we wa createire ũndũ ũcio kana ũgetha ihinda rĩoka kũmathia Ngai, tũkuga Ngai ũyũ wonaga thiri-inĩ na Ngai ũyũ ũrathimaga andũ ake angĩrokirĩria kũmũrathima. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ tũrĩ na igongona rĩrĩa twa invitĩtwo kugerera invitation ya our Bishop RK na Bishop John Githire ya kũrĩa kwa Pastor Monica Murata Mwende. Ona inyuĩ rathimo mũno nĩ Ngai, nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene, na njĩra ya mwanya, na njĩra ya magegania, na niĩ no ndaiguire wĩira no wega gũkĩaria na ngĩaria rĩ ndiraria no ngoreirie mũndũ, ndiraria tũkĩhũra mũndũ, no tũraria tũkĩruta wĩira wa ngoro citũ wa kĩrĩa tuonire na kĩrĩa tũiguĩte thutha ũcio, tondũ ndĩkĩrĩ ona matũ no ngĩkĩigua na no ndĩakĩonire ũrĩa gwathire na mbere. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ Pastor Carl, nĩ kĩrathi tũrarĩ na ũrĩa wothe wonire that opportunity ya gũkorwo in such occasion tiga kũwerera oro ũguo tu,
na it was a great opportunity ĩrĩa Ngai athondekete nigetha tuthome maũndũ mangĩ na manene na ma mwanya na ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ funny tondũ kũrĩ kĩrathi ũtakaingĩra ufundithio tu kore ndukaingira yani ndukaingira kirathi-inĩ kiu ukore mwarimu ate ni ibra na shoka afundithanie kiugo kia Ngai to expected no ko muthe doka sande wege ni ngakora kirafundithanie kiandikitwo hau bao-inĩ ni ngagithoma uguo makuri maundu mange manahetoka kana manakira mundu ri undu ucio koragwo no athio uguo ibidigi wo ikinya rigiria guthie kumathia ni kuria ndoire totire ndakihonoka totire ndakimenya Ngai horo wa manete tire ndona igongona ria githemba ta kiu tondu aingĩ ni matire mahota gũtafautisha kindu gitagwo kuyukia mwana kuhanda mwana na kuhotha mwana na kuhotha mwana aingĩ matire mahota ku differentiate maundu macio matatu na mundu ni okaga akauga ndoka kuhanda mwana akeira ni kumuhotha muho ni muhotha kuhanda na ati ndu no amuhotha ugo na ni gogona no ngeni ajira akanye ni Pastor Danny wako ni ndahothire no kaini ndio nirio tiga ni hanini tiga monene ningiacokera turi wakwa ona yukirio o nyumba no horo cio githira na ngiguire akeria kuja angamunju ucio ndanyitire uria ndamwiri ndataukire uria ndamwirire na kuri kirathi utakaingira wi mutungatiri ati ukore ni lesson irafundithania maundu mange mundu amenyagira hau na akamathomera hau tondũ rũciũ ni ugakorwo wi part ya maundu ma githemba kiriko ya part ya maundu ma githemba kiu na tugikigoca Ngai na tugikiambararia Ngai ni tondu wa kwionera na tutioneire nanja tuoneire thio mwari hau mbitwo tuoneire thio fira o kuria tutungata na kuria tutura tutungataga ihinda riria Ngai atuigite kundu kou na tugikigoca wa magegania ni tondu ndiahotire guka kiria ri 44 no ni nderoreire no ni nderoragira maithori magiitikaga Pastor Monica agire maithori na makwa no gutata marata kauga kai bwathani gogona it is not na no igwa ni ni gocokera ndiracokera igogona ria riria mwanya igogona ria riria mwanya na kayara thime bishop witu ni na bishop niguo recho ni undu wa kwi maundu mamwe tutakoragwo tumataukitwo uria mahana no ritu uria mahana na ndageririe ku imagine korwo ni nie ndathie ngikorerwo ni andu kana gugiuka mundu wa githemba kiu akija niguo arenda gwika ingiekirio uria njui na ngoro hihi njage gukua ringi hihi gongona riu no uria wi wagu uritu riria ona ni in fact ugorauga ri mundu ringi una riria hihi undu ucio watangathiro ri ari uhuri uhoro wa guthio kuyukia mwana ri aingi twakwire no kuyukia na kuhotha mwana no tutiamenyire ngurani ya uritu wa undu ucio na wira uria urarutwo uritu wa undu ucio ndotia huthu kuhanda kindu dia huthu kurekereria kindu kurekereria ukiheana na ndio urauga kindu kiki kare kindu mwana pasada ya mwana no amenya riu tuonire live uhoro wa nguria Samuel na Hannah live. It is a very painful but at the end of that thing
nĩ kũrĩ na ũtheri at the end of that tunnel kabisa mũnene mũno na mũndũ amenya nĩ atiĩka rĩ ndũngĩcompare na ruo rwa thaa ici aca ndũngĩcompare tondũ aigua ndaragia na mũndũ ũngĩ ngamwĩra atĩrĩ utacũthĩrĩrie mũndũ ũcio pace ĩrĩa egũthiĩ mũcũthĩrĩrie rĩu pace tondũ nĩyo gatigwo na a very big benefit kabisa mũrata mwende rĩu mũrore nginyo ciake mũcũthĩrĩrie mũno ũguo wone ihinya rĩrĩa egwĩka atĩa na rĩu ũndũ ũngĩ ndarĩkirie kũmenya rĩ mũndũ ũcio nĩ ingĩra level ĩngĩ atĩ ona ũngĩgeria kũnina kana kũhũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake ndũkahota ũguo ũrĩa ũrehotorete nake nyita njohero arenda kũng'ang'ana na kũrũa nake nĩ amenye ũcio gwĩtarora rĩrĩ ndiamenya maandĩko mau meha no andũ aya akĩrĩa ndũrĩrĩ andũ a mabũrũri ndiumetagwo ngai ĩrĩa ya Moleki maheanaga ciana ciao marutaga igongona nigetha mahotanĩrwo mbara nwanyita marutaga ciana arĩ sacrifice makaneana ciana magacineana magaciruta kĩrĩa andũ cirenda kuje matiahotekaga matiahotekaga rĩu tanjĩra atĩrĩ mũrata mwenderi nĩ igongona rĩa rĩrĩega piũ na rĩa mwanya na rĩa goro na tũgacokeria Ngai ngatho wa ũguũrio ũcio na Ngai aheanĩte na gĩthomo kĩu Ngai aheanĩte tondũ nĩ gĩthomo kĩna ũrutani mũnene mũno tondũ kwarĩ na possibility Carol Bishop arĩkĩre indoors ehithĩte ona kũu nenge arĩ o nyika ĩkorwo nĩ atungatĩri arĩa matendaga andũ arĩa angĩ mamenye ũndũ ũguo nĩ kũrĩkĩra na kũu indoors korwo kũrĩ angĩ maneka rĩ mekire mahithĩte nĩgetha mũtikamenye that secret no themaka thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ when you empty yourself kana waneana revelation ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ũrĩa Ngai ekaga athiĩ agĩkĩraga akaihũrĩrĩria ĩngĩ ũguo ũrĩa ũrarekereria Ngai agathiĩ agĩkaga no rĩrĩa wahingĩrĩria ũndũ ũcio kĩrĩa ũhingagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno mogurio maingĩ mũno na Ngai ũrĩa arenda gũkũhũthĩra na njĩra ya magegania ũgakorwo nĩ wacina ũndũ ũcio uguo na njĩra ĩngĩ gũtirĩ gwatigwo space thĩinĩ wa mũndũ ũcio wehotha gũtungata ũguo tiga wĩiru wakwa gũtungata kĩu thĩinĩ waku gĩtigathiĩ rĩu nona ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũgũkorwo nĩ ũkũwĩiguanga rĩu nĩkuona ũgĩkwo nĩ andũ aingĩ no rĩrĩ nĩ karũgendo ũngĩgakinya kuga atĩ nĩ ndaneana gĩkĩ rĩ ndũnokĩra rũcinĩ rũmwe nĩ karũgendo he harĩa ũguo nyina akurie ndangĩũkĩra rũcinĩ rũmwe nyina akurie ũrĩa wakwa ndaneana karito wakwa aca nĩ karũgendo nyina akurie koreciria atũmĩra wakwa tondũ ndegũkĩhũra nĩ karũgendo gathia ona ũngĩrũmĩrĩra mũrata mwende rĩ mũndũ no akĩaririe hanini rĩ nĩ karũgendo karaya mũno angĩgakinya rita rĩa kwĩra Ngai marĩ thiri-inĩ na Ngai marĩ thiri Ngai nĩ tondũ ũũ na niĩ nĩ ngĩka ũũ angĩgakinya to that point ya kuga ũguo harĩa marutanĩtie na Ngai uguo tiga kwĩra no ũkĩre rũcinĩ rũmwe wĩke ũguo kũrĩ magongona mangĩ marutagwo na makaga gwĩtĩkĩra tondũ God is not part of from the word beginning kuma ũkĩambĩrĩria na Ngai arora motivi ũndũ ũcio weka ũrawĩka ũcindane kana ũrawĩka nĩgetha kĩ ũguo nĩgetha ũngĩini kĩ ũguo kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai ahonokagia tondũ nĩ atuĩka involved nĩ atuĩka involved na ingĩhana hanini na nĩnjũĩ mũrata mwende ndangĩhũra tondũ nĩ akiugire na ndakĩiguithia ũguo akiuga atĩrĩrĩ na nĩnjũĩ nĩ arathikĩrĩria
ndio nake nĩ aheanaga ciako akiuga nĩ gwakinyire rita akĩrwo nao ũndũ ũyũ harĩa wakinya rĩ we have to save one of you no nginya tũhonokie ũmwe gatagatĩ gaku na mwana na mũndũ tũngĩhonokia niĩ ndĩ ndagĩtarĩ nĩwe niĩ ngũhonokia rĩu agĩgĩtigwo ũguo rigĩtwo gwĩka atĩa kwambĩrĩria atĩa nguga atĩa no tondũ Ngai witũ nake akĩna mũbango mwega rĩ akĩamba agĩteng'era kĩgongona-inĩ na hau nĩho marĩrire na Ngai wake mwĩhĩtwa 9 months down the line nderire mũndũ 9 plus 3 or 4 9 plus 4 9 plus 4 that is 13 uguo nĩ mwaka na mĩeri na mweri nĩguo oka kwaria ndeto icio kĩrĩko marire na Ngai mwaka mũgima na mweri mũthi oka kwanĩka kwenye uwazi ni after 1 year down the line nĩguo aroka kwaria ndeto irĩkũ ndeto icio uguo tarora karũgendo kau ka mwaka mũtwaranĩte na Ngai mwaka ikarokire weterehi ukire mwarĩkanire na Ngai gĩkinyanĩre nĩgetha nawe ũhingie ukure andũ maugaga era Ngai thaa ici agacemania na Ibrahim andereire Ngai ona no agacemania na Pastor David na hau wewe ate niĩ ndakũra marĩa njĩrĩire Ngai ndakũra Ngai to nĩ areka na niĩ ndagwire ngamũnengera ũguo rĩ nyambĩrĩria ku discourse maũndũ make ona ihinda rĩamo rĩtarĩki no 1 year nĩrĩabundithirie ũndũ mũnene mũno 1 year down the line ũtũrĩte ũkirĩte ũndũ ũcio wetereire no behind the mind ũririkanaga niĩ harĩ ũndũ ndereire Ngai harĩ ũndũ twaririe na Ngai ndatarĩirie Ngai harĩ ũndũ ndahoire Ngai hau tiho tuma na no amenya rĩu rĩ mũndũ no akinya andũ agarũrũke uge kaka nĩ gathakara ke ndĩricũke twetere kau kaĩ ni ũndũ ũcio wa kũhitha na gũkira nĩ ũndũ mwega na rĩu ngĩrora kesi ya Zakaria na Elizabeth kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Elizabeth kũrĩkia kuoha nda rĩ nĩaikarire mĩeri igana 5 good months ehingĩrĩte handũ mĩeri 5 ehithĩte na rĩu no menya rĩu Elizabeth nĩ mũndũ kĩra matiagĩaga ciana itiguo na kĩo kĩgaikiugaga marĩ ehokeku maitho-inĩ ma Ngai marĩ athingu despite magĩte ciana na rĩu rĩ kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩiganu ya wiki cigana niĩ rĩu nĩ mwakĩmenya rĩu niĩ ndĩ mũrandi ndariĩ hana no ehingĩrire mĩeri 5 na nĩma kĩndũ kĩrĩa kĩamũrĩirwo Ngai from the word go rĩ ndatarora mũtumia wa Manoa arerwo atĩ arerwo we ndũkanagerie kĩrĩa ũkuĩte nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo nĩ mũnaziri kĩndũ kĩamũrĩirwo Ngai ndũkananyue ndibe kana kĩndũ kĩrũ kana kĩndũ kĩrũ gĩgĩcũngĩrĩrio rĩo ũguo rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ irĩko ingĩ mũndũ arĩkanagĩra na Ngai no nginya ũikare ũcihithĩte tondũ ĩyo nĩyo ndibe ya mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ ũkĩara tondũ mũndũ arĩyo rĩ arutũra thiri ciake ciothe ndina kamũgũnda kũrĩa nĩndĩrekire rĩu kũrĩ maũndũ mũndũ abatiĩ gũkirana kĩrĩa gĩothe kĩamũrĩrwo na kĩarongorerio Ngai nĩ gĩbatiĩ kũhinga na nona kĩamũragĩrwo kuma tene warĩa tondũ rĩu rĩ warĩ Elizabeth akuĩte John the Baptist na nĩwe oka gũtheria njĩra ka gũthondeka Kenya koguo no nginya koguo no Deborah
hari generation yoka guthondeka uguo no ngino gaida murata mwende ungiakiririo ni Ngai hagukiria icio ndukanari wetariganiro no gaikara we murigane riganeiro ngina hinde rure gakinya Ngai ni mwihokeku ebitu ni mwihokeku na ni Ngai mutugi wago teke tuigire kiugo-ini kia Ngai na tutiurite niguo turi undu-ini o uria mwagiriru niguo na muthenya wa umuthi tutongoretio ni ndungata ya Ngai ni kuri na kindu gitagwo giki njohete guoko-ini gwako na ni giteithagiriria mundu no muthi uyu mundu wothe ingiuria kiuria ndangiaga undu uria anginjokeria niguo tondu ni ararora tha uguo thira twari horo wa kindu gitagwo matha tondu mundu akoragwo na matha kana ena tha ni tondu wake nigetha umenye majira uria matarie na uria mahana ungiakumenya matha kana ungiaga kurora matha no uri mess maundu-ini mange na no gukora undu mwega kuwikaga wawika ihinda riria ritagiriire matha wakorwo ni undu mwega no tondu wawika ihinda riria ritagiriire ni guthukia watho wathukia tondu rawika ihinda riria ritagiriire no urawika no ukorwo wi handu haria hakwagiriire no geka undu ucio ihinda riria ritagiriire tariu njiraga ngiariria praise team ya Theophilus Naikuru ni ndimeraga ngamera andu a Ngai tathikiririe na muigue uno ngikorwo wi muini mwega ate muini mwega ate tore ndaiguire Ibraraina ni muini mwega muno aya ni ndaga ni muini mwega muno ena thauti njega ya rwimbo ono ngikorwo wi muini mwega ate no thiini waku ukorwo uroka hindi ria kiugo kia Ngai kirahunjia niguo urenda wiini waku ni turiaga bata waku tondu muini akiriho na nyimbo ciho no ihinda riria roka kuina riria ritagirire uguo ni kindu atari nakio gitagwo time management ndameri ndaremenya no menye wa kumenya matha ni mundu ni kwirigwo erigagwo ukaga kwitauku ukaremwo no karigwo gwika atia mukoranwo na Ngai atia na njira iyo tondu wambiririe gwika maundu maria mataragociria na matarateithia Ngai uyu witu uguo it's all about doing the right thing at the right time being at the right place doing at the right thing ni tondu wa matha ndarora matha ni ndimenya atiri umuthi uyu ni kwagirwo from thaa imwe ngorwo ndi thiini wa Theophilus TV uguo na ndi munogu atia no ngina thaa imwe ingikorirwo njukiri thaa imwe ndingingorire ndi bara ngiuka no ngina ngingorire kundu kuriku kundu guku tondu rio githaki ubatie gukorwo ndi indoors kurora matha na mundu ni go create a creative time gutire hindi ka ihinda ria na kinya ugate now this is the right time of doing ABCD mundu go create guthondeka undu ucio ngina ihinda riu ria gwere kaingi ukau fix undu-ini muna ndina program ya kindu kina na kina ngumika atia ni kumicreate umicreatagira handu ukamifix handu-ini hau wamithondekera uguo it's all about guthondeka kiria kiagiriire kuhaririria kiria kiagiriire mathani ya rogosho amen uguo ni wega ari na ari ithe bitu kumenya gutauko uhoro wa kindu gitagwo time time karibu amen
Thank you so much, Pastor Dan. Nĩ ũndũ o ũndũ ũcio. Na nĩ ma angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩhũthĩka ũru nĩ time. Na nĩ tũkũrora Jesu Kristo augire atĩ ũhoro wa time. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na motugi tũgĩthiĩ na mbere. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro wa time ngiuga na gĩthũngũ, it is the passing of life. Ũndũ wa mbere, it is the passing of life. Tarĩu ora tũrathiĩ mahinda marathiĩ magĩkaga atĩ makĩhĩtũkaga. Tarĩu ũndũ ũrĩa ũrekire thaa 3 ira kana thaa 3 na thaa 4, ũndũ ũcio ndũgacokerwo rĩ, nĩwahĩtũka. Ũndũ ũrĩa ũrekire nĩwahĩtũka, ũgũtũra wĩkĩririkana. Na nĩkĩo tugaga it is passing of time, tondũ ũndũ ũcio ndũgacokerwo rĩ, nĩwahĩtũka. Mathaa mau nĩmeka atĩ nĩmathira. Na nĩ wega kũria atĩrĩrĩ, tondũ mũthenya wa ira nĩ ũrathirire rĩ, ũrekire atĩa? Good question. Ũrekire atĩa tondũ nĩ ũrahĩtũkire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa family yaku, thĩinĩ wa ũtungata waku, thĩinĩ wa ngwatanĩro yaku na Ngai. Mathaa mau, tondũ mathaa nĩ mathaa 24. Na kũrĩ ũndũ njugaga tũgĩtara na ũhoro wa tithe tũrutaga 10%. Mathaa tũngĩruta 10%. Na twanabundithio nĩ ma. Mathaa 10% ya kĩrĩa ya 24 hours. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga twĩna mathaa merĩ na ndagĩka 40. 2 hours 40 minutes a day. Arĩcio wagĩrĩirwo gũ set apart. Ici nĩ mathaa makwa nĩ mathaa makwa na Ngai. Mathaa merĩ magima na ndagĩka 40. Ndagĩka 40. Rĩu nĩ wega mũndũ kĩũria kĩa mbere ũria atĩrĩrĩ, ndĩrekire atĩa mũthenya ũcio ũrahĩtũkire rĩ, tondũ ũrahĩtũkire na mathaa mau matigacoka rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Nĩ mathiĩ na nĩ mathira. Kerĩ, it is your most valuable resource. Ni kitu cha dhamana sana. Resource, mathaa. Tondũ ũngĩmahũthĩra ũru nĩ ũguo. Ti ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, mathaa maya rĩ, nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũ save. Ũrĩa waigua mũndũ akiuga nĩ ngũ save mathaa maya, ndĩma-save, gũtirĩ ndũngĩtita mbeca atĩ nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa uge nĩ wa save, nĩ weka atĩa, nĩ gũ save ũra-save mathaa atĩ ũkamahũthĩra. Rĩu nĩ ndĩra-savire mathaa maira ndĩrenda kũmahũthĩra mũthenya ũmũthĩ. Ndũngĩ-save mathaa. Mathi nĩ maĩka atĩa? Nĩ mathiĩ. Ngai arotũiguĩra tha. Nĩ tũkwĩragwo riũa rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki. Rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki. Rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki. Na angĩkorwo gwĩ kĩndũ tũhũthagĩra ũru na gĩtuĩkĩtie thĩinĩ wa mathĩna nĩ mathaa. Ngĩgaikia families kĩrĩa thĩinĩ wa mathĩna nĩ mathaa. Tondũ family, tarĩu ũngĩrora akorwo nĩ ta family rĩ, ũkoraga mwanake harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa, mũirĩtu ekona ĩrĩa, nyina ekona ĩno ĩngĩ, ithe ekona ĩrĩa ĩngĩ. Waingĩra nyũmba ĩyo ĩkirĩte ũũ, no gũkorwo TV ĩyo na indo iria ingĩ ciothe ioni, no mko hapo mmenyamaza, mũkirĩte nĩkĩ? Tondũ mwĩ thĩinĩ wa mtandao, o mũndũ kona yake. No ũkirĩte atĩa? Ũguo Shaitani nĩ aiyĩte kana ndaiyĩte? Nyamuiya. Communication gũtirĩ. Gũtirĩ communication.
ona maundu mungirabangire ka mwariririe kana mwike atia kana utare ciana kana guthii atia gutiri shaitani ni aiyite. There is no time. No kwina time area ya thimu ya kuingira thimu-ini na gukoro your friend riu ni thimu. Riu kira kuwa mathaa maingi niki ni thimu. O mundu ekona yake na gutire kindu kingi mareka agika maundu make. Agika maundu make. Jesu Kristo ni ugire uhoro wa mathaa thiini wa Johana ugu muthikiriria witu turaririria uhoro wa mathaa na how you can use it na wa mahuthira wega. Kigo kia Ngai ni kiaragia ni gwakinyire rita rimwe Pastor Carl ati muthamaki akiorwo ni toro agiathana ndeherwo ibuku rithomwo mbere yakwa. Johana cigana wa mbere kana John cigana kenda mwari wa 4 agiathana ibuku riuke rikiguurio ciuga thomero maundu maria meho na riria riakinyire he ritwa ria Iburari akiuga tamba imurugame hau mundu ucio ri twathoma hau ni atia twamwikire ni atia twamwikire uguo huthira ithaa riaku wega nigetha kiria gikwandikwo muthenya ucio at the end of the day kuria kindu iguru ririandika kuria icokia ririco icokia riaku ni ririko icigana thome kenda mwari wa 4 ndiathoma marua ma Johana kenda kwambiriria muhari wa 4 producer witu ni Juni gutwandikira DJ Kevis undu kuri no turute mawira ma uria wandekirie tumarute riu kuri muthenya riu kuri o muthenya utuko ni uguka utari mundu ungihota kuruta wira gutari mundu ungihota kuruta wira utuko ni uroka na kwa Jesu Kristo ni amenyire ohoro ati as long as it is day ni kuonania mundu ucio muoyo tondu as long as it is day muthenya ucio wewe muoyo muthenya ucio weka atia we must do the work of him who sent me. Turute riu kuri o muthenya. Riu kuri muthenya. Utuko ni uguka. Uria ibuku ni kuhingwo rihinga. Ondu ndirakiona. Aitongoria thitima icio njire thome no kuhingica ai. Uguo kiria ngwika kiega ri. Na niguo nyonaga gutindana no horo ucio mundu ucio akiora ni guteceka areka ndirathoma na ndirona kindu uguo the best option ni kuhinga nyambe ndigane no ndoriko nyambe ndiwehere nyumagare ndithire uguo ibuku riu ni rihingagwo ni rukinya rita ria kurihi ni kinya rita ria gucokia riboti ya kwicokagia te uguo na njire ngiturerwo undu kuri no turute mawira ma uria wandekirie ucio niguo undu uria kuri ucio niguo undu uria kuri ni kurekio reketie ni kurekio reketio urute wira uria wagwikire atia wagutumire uria wakurekirie na koguo Jesu Kristo ni amenyire atiriri atire mahinda magute Jesu Kristo ahuthagira every opportunity na kamihuthira wega ni jumahinda riria turarora uhoro wa time tukirora uhoro wa Jesu Kristo arari uhoro wa evangelism uhoro wa guthara aria meki aria morite maingire thiini wa thamaki wa Ngai maingire tondu hatire na mahinda na nikio arauga no nginya ukiarute wira uria Ngai ekire atia amutumire na wira wa guthie ki mutharabaini tondu ucio niguo Ngai atumire ki atia nigetha ahote kuonokia kirindi Jesu Kristo ni amenyaga na ithu no nginya tumenye mathaa maitu turamahuthira atia as long as it is day
ni atia tureka tondu utuko ni uroka no tuko woka gutiri mundu hota kuruta wira asa utuko ni ki gukoragwo ni nduma gukoragwo andu mahota kuruta wira niki ni undu wothe tondu andu ni megugithie mamaki magiria thitima ni kirikuo tondu ndu ni gugikoragwo 24 hours kiria no riu nduma tauga atiriri gutiri matawa gutiri atia ni kuhambata kuri wira ungeruteka gutiri wira ungeruteka ona guthie tiga riu kuruta wira ona we guthie ni kuhambata urathie wigate ukihambataga na riu ri Jesu Kristo ni auga atiriri utuko ni uroka riro te ukoro wiho gwekiri atia kiria watigire ri to no nginya na mbegu iria wahandire no nginya iki atia irute wira no nginya ndingitigwo guo no nginya riruta wira iria wahandire riria kwari muthenya ona haria ntwerwo twandikirwo ni DJ witu aratwira atiriri nyama producer I must work the works of him who sent me well it is day well it is day the night is coming yes when no one can work the night is coming na rikuri andu makorereiro ni the night iyo tondu matiarutire wira in the day ona taringithania undu ucio no njire no atiriri Pastor Ka mutumia wa rika riaku utakenereire wiretu wake thaici ni aretwo cucu na ni abati ukorwo ari ona iteo ciake cia ukorwo ari rika-ini ri na agicera na atumia rika ri no tathio mukore ekirite kamini turite makirite media irakinya guku na ni kwikania na kwika maundu ma githemba giothe kindu kia mbere wacemania na mundu ucio ri wambaga ukona mundu wateire hinda ya gwika maundu mari tondu mari oreka tha ici ri ndwagirwo kumeka tha ici ni kwari na hinda ria kumeka ici votu kwa mutumia very decent ati no unyitwo guoko mami tutware handu handa mami tuthio gatwariririe kindu kina mami tuthio gatutware ndu-ini muna na nikio njiraga mundu na njaragia kaingi kauga ona kihonokio-ini ihinda riri Bishop Karugai akuigite guku hari kiria arenda uthome no horo wama wa guthoma miaka ndiraikara hau atigagwetera ugatonya kirathi asa miaka no ireka ati no irakinya rita wambuye kauga reke turehe mami okia mugeithie no kia tuhoere kirathimo na mne mawoko gakora rika ria wambuirie othe ni rihurite rumu-ini iyo na we no we mukuru ni we nyina wa ciana iriku to ni ciana cia rika cia ciana ciaku ria ciana cia kana rika ria ciana kana gaku uguo no ngino ri maririe kiugo kia Ngai o ma encourage no marathime korwo ni waregire gwibundithia ihinda riria Ngai agutwarite kirathi heruga no mundu acorokage ciana icio cietarie kuigua undu kuma kuri we na we utire kiugo ona kimwe wanekira ngoro gutire ihoyo na rimwe wanahoithia rigathira tondu agire na ihinda ririku rwanda kwake mahoya yake ni mahunjia kihunjia kiri kiahunjia ni rikinyaga ritoge toru niyo rugamite ndungiona muhunjia ndungiona ru niwe ciana icio cietarire utuko ni ukire no menya we na ciana nguru piu kiroho uguo ni cira expect mami arie kindu kinoritu kini mami muhonoki you can imagine ugire cucu wake gongona okiarie na niyo na ndagwakinya ni kwaria ndaria maundu menoritu wa ungai kumukira kini giconoko kihana ati na mami wake gongona gaitheke kuria ri atenirie muno ende amaoya yagurire tukire na riu kengwire cucu wake wambona aririe ta a theologian undu ucio wangenirie muno ati na ni andu ingi muno matamenyaga ndeto iyo augire atiriri aragia uhoro wa the Ark of the Covenant akiuga riu thiini witu tiure yatura ekuago tiure yatura gekua ekuago thiini witu
na andu matikorwo magitauko meciragia riu ri mandiko ni maugaga atiriri ati tungi tugicemaga nyumba-ini ya Ngai mundu aciragia ni guthia cemethi aca tiguthio cemereire na micemerere ya kiria ya mawiko aca ni kirio kuite thiini waku ri uragikua atia tundu ino niyo nyumba ya Ngai. It's all about time. Timing. Matha na niguo ndirauga atiriri andu ingi ni makorereirwo riu ni ndume ino ndume iroka tundu riria kwari muthenya ciana inini matiacikaririe thi matiacitarire riu riria ndume ino ikorereirie andu atia ciana ni ithire kundu na ki no riria kwari muthenya matirari na ihinda riu na njira iria yagirire biashara-ini ni wateire ma opportunity riu nduma ni ukite no riria kwari muthenya ri maundu maria wonaga mbeca na andu na ki wacitwaraga muda turaga onaga kamitheke tumere ugu muda turaga onaga mbeca no ati uri urathukuma mweri-ini wa Dithemba tiguo mundu aturathukuma mieri yothe nigo kinya ritari season ye gacenji uguo waga gwibanga season-ini iyo ni tondu wa season icio na niki andu mahandaga Pastor Kai niki andu mahandaga tondu titura mugunda tuhandaga aca taru gwitu ndore njari cia gwitu turi akimera giki kimwe tu inaia kimera kimwe ucokio miss kimera-ini kimwe nduma yo ndiguka no igagukorerera wathie kuhoya ukiendaga no tekwe no akorera tondu riria kurari muthenya ndunahuthira mathaa mau mwega ndunahuthira ihinda riu uria kwagiriire andu aria angi makihanda we nduri kuu koguo ndume no the night that is coming no igagukora hindi iyo umenye thaa ici ni guthaithwo thaithagwo thi fasting no ni kuri na muthenya uroka ndugathaithwo nie he hindi ndathaithagwo thie no umuthi ndithaithagwo no ni ndirakwira ndeto cia mundu ukona na hindi tari na shughuli cia fasting niki aca no ndari mukiri muno ngathi kanitha tene mahoya no ndire na shughuli cia whatever fasting kana ki ona ngiabangirwo nyumba Ngai-ini ni ndiganĩirwo ndaria no umuthi uyu ona ndiragwo ni mundu wandiragwo ni mundu na no amenya kiria uhoro wa mathaa kiega na mathaa ndikoragwo na muthini ndiri gitonga ndiri muthamaki ndiri o mundu kwa muthini kwa gitonga kwanito mathaa 24 24 hours wako gitukona guku no gutukona gukiuraga mbeca no gugutuka kwa muthamaki kwina mathaa 24 kwa muthini uria no 24 no 24 hours ndire ko discriminate ati kwa mathaa kuria riu nona riu uria ni undu kuria ena mathaa 40 aca akiheo 24 na nini 24 atiri ni muiganania hindi turaragia na murata mwende na Bishop RK na Bishop tukiaria ro uguo ri tukiaria undu tukigweta ngatwarire cira-ini rimwe na murata mwende tukiuga atiriri gitumi kia wona mundu arehotha kutungatira Ngai atekunoga ni ku imagine undu ucio wana uhoera how many times have you desired for that thing and prayed for Ngai ni acoka ni ahingura that door ni eto mundu ucio kinyane ni ri undu ucio wakinyanira ri handu hawikirire kio times 2 ri we ni ku relax weka ate relax
no aberia nyingi gutindikwo wiki undu ucio na niguo urahoyaga undu ucio kinyane na murango no wahingũka no anduraruta wira ru ningi no wahurũka urenda gutindikwo urute wira ucio kana urute undu ucio uguo it's high time ndukanetikire muthenya ugatuka utayuritie kiuria ni ndiuragia maingi muno muto ni gwatuka ni atia ndeka uthamaki-inĩ wa Ngai kuri ngoro ndahunjĩri ni atia weka hindi turari na mahoya Pastor Kara wiki ta igĩrĩ ũguo thiru na mathiko ithatũ tũmbageria Friday Saturday na Sunday ndauga turari ũguo titwĩ namo turari na mahoya na tukirikiriria ri ni twari na oria mundu okaga with a lot of expectation Ngai witu ni egwika Ngai ni ekuhingura njira but it was very different mone murare na toria Yesu Kristo it was very different tukirikiriria tukirigiria mahoya mari tofauti mahoya tofauti pio handu hau mekirima-inĩ ugite ati giki nikio ndegwatira ni tothiete cukuru ukahurwo uguo niguo twekire twahurirwo ni roho wa Ngai twahurirwo ni roho wa Ngai na ni kurikiriria turarikiriria mao the last minute no twahurirwo ni roho wa Ngai tukihurwo ndagika na nuthu toni ni ndakihunjagia kihunjio kiari ndaharĩrĩirie wira wa matukio ndahunjirie na ndageria kuhana ta ndiraingira na no kio ndathomire no ndageria kuingira ni iria ndirendaga ri ngikora rurimi rwakwa ni rwa change automatically within a fraction of around 5 minutes to ningirikiriria ndagika 5 ni ndaugite uria Ngai endaga wothe ndagika 5 tu ni ndaugite uria wothe Ngai enda na ndagika within ndagika icio 5 kanitha ithuothe twari thi tutiritie maruna ni kurira turari tuhuritwo ni Ngai ndagika 5 na rugo ni gutwarikiriria ihoya ritu na kuhurwo ni roho wa Ngai ni tumuoka ige kuhoya niguo tuoragio ni roho wa Ngai karo noka kuhoya ringi na wirega ha kuhoya kiria ndakunengerire ri ugituirie kabati na ni woka kugira kindu kingi na kiria ndu urarutithia wira gituire kabati no ni woka kugira kindu kingi nyingi uthio kaige kabati ugutoroithagio ni kiu ni ndakuhonokirie urenda kuhonokerie muthuri waku urenda kuhonokerie murio waku weri wikite ati uthamaki-ini utonde ndakuhonokirie ni mariku cenjetie na ugarurite uthamaki-ini uyu kana you are just there ni mwaciragia kugaru ni ndarekereria riu ni twaingira riri-ini ungeriri uria twaingirio no akwirwo tacoka ini ndiamutire mwikira ite urugari kanitha-ini gwakwa ndiamuhonokirie mwikira ite urugari thio gatungatire kiu ndagwiheire thio urutithie wira ta imagine Jesu Kristo Pastor Dan thini wa gwicira ni Luke hindiria ari na Simon magitega thamaki Jesu guo akirora guo akiona karia ni gataru gataru karia no thinga hujie opportunity Jesu ere onaga no nginya ngiamigutherire uria kwagiriire agithia kira Simon kiria tabuteka tita butino tadoka gongiria aria mbere akiingira akiana kiugo kia Ngai no koraga mundu mukiria turi kiria no tukoga ari ure tugithi gutinda tukira aria ni megutuigua aria ni me Ngai atuteithie tutirahuthira mahinda uria kwagiriire no tukoni uroka ndugutura na that opportunity ndugutura na that opportunity ndugutura ni uthira wisely ndugutura hunjagirio
aca nä gakinya rito nawe hunjie ngai agwä kia hinya okora we kaunjie kengwire atiriri mutumia ndaiguite undu ati aregire guthiaga kanitha to nä erwo nä må hunjia nä okaheana kiugo kä a kä rä ai akiuga ndagathiä kanitha to nä erwo nä må hunjia nĩwe å rä a rä u må ngä korwo no cirika rä u nä watå na agä tä ra kanitha na atä to nä erwo aheane kiugo rä u må ndå ta å cio rä å ngä mwä kä rä ra kå ndirauga nä kä rä a ndå ngä korwo kä rä a no rä u rä å kwaga gå coka uge ä niä rä ndikå hota kä rä a ndikå hota no rä u nä gå ikara må to nä wera nä wo gwä ka atä nä gå kå heana ihinda nä rä roka ihinda nä rä roka the night is coming when no one can work atä no ũbatarire kũmũrĩkĩrwo twĩragwo atĩrĩ nĩ aciari tene koma biũ na marĩ kiugo-inĩ nĩ gũtaũra mataũraga kiugo kĩu na njĩra ĩngĩ koma biũ nĩ wokĩrio nĩ maku imbura ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũkĩririe nĩ maku magũkĩri mathĩna maku matũmire ũkĩre kũmenya ndĩrabatara ona nona reke njũkĩre reke nyumagare kethiĩ ngĩke tondũ nĩ ihinda rĩu rĩakinya rĩa kumagara tũrerwo atĩ ũndũ kũrĩ no tũrutire mawĩra ma ũrĩa wandekirie tũmarute rĩu kũrĩ mũthenya o mũthenya ũtukũ nĩ ũgũka ũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra koguo Jesu Kristo nĩ amenyaga his time is limited. His time is limited. Mamu atũratwĩraga atĩrĩrĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ akĩhoya ugaga Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera kĩrĩa wanjĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ na gakĩrĩkia akiumagara kauga atĩrĩ na rĩu nĩ ndathiĩ Ngai angĩgatwĩhokera rĩngĩ mũthenya ũngĩ rũciũ no ngacoka gĩikaro-inĩ kĩrĩkũ tondũ thũmbĩ yotongoria na yotorania ĩtũraga kĩongo-inĩ kĩmwe gũtirĩ ũtarĩ na mũtwe gũtirĩ menyaga ũguo kĩu ũraria nĩ kũrĩ na ũngĩ photocopy ya ndani na nĩkĩo wonaga gũtirĩ space ĩtigagwo vacant gũtirĩ never think of that atĩ harĩa ndĩrarĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka tiga kwĩhenia karo tiga kwĩhenia kũu nĩ kwĩhenia atĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩka ũrĩa njĩkaga rũrũ ndwehere wenda gwĩtĩkia nĩ kũrĩ tehera wone ararĩ o hau na mũndũ ũtareciragia mũndũ ũrĩa ũtaronagwo tata angĩka ũndũ mũndũ ũronagwo tata angĩrũgamĩrĩra handũ Ngai tu akahutia ũguo mũndũ ũcio akambĩrĩka aika kaũndũ ũguo mũka nĩ ũkarĩ ndani ũkarĩ ng'ania hiũkirio ũguo menyaga hingo ciothe opportunity ĩrĩa wanengerwo waga kũmĩhũthĩra nĩ kũrĩ na ũngĩ Ngai aharĩrĩirie angĩka ũrĩa we ũrĩa ũretĩa neke makĩria no ũndũ ũcio thakare wĩtĩe gũtungata kamenya kũrĩ ona angĩ Ngai ekwarahũra ta iria ndĩra tũracũthagĩrĩria the team ya worship ya Theophilus kwĩhotha kwao andũ acio matinda wĩra kuma rũcinĩ makorwo thaa 8 thaa 5 nĩ megũtungataga nyingĩ ũtukũ makorwo me gĩthũngũri nĩ gũtungata maratungata ũtukũ maratungata nginya thaa ndĩakinyire thaa 10 thaa 7 na matirarĩkia thaa 7 nĩrekethiĩ gako na kiugo kĩrĩa kĩraririo warora mũndũ ũrĩa ũraria ũramũroraga ũguo kona mũndũ ũtangĩciria no arie kiugo gĩa gĩthemba kĩrĩ na warora ũrĩa araria kiugo kĩu kaigua wa nĩ mahari na kĩndũ Ngai ararahũra na ndĩreta kamũcemani no korwo ndani we auga wĩra ũrarutana nĩ magũrũ ta mbũrũki
na rĩa no kongai arathagathaka mo ithenya rĩaku mahe akweherie wĩra tondũ wakĩrĩ hau wĩkĩhĩnga ndũrathiĩ mbere ndũracoka thutha ndũreka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ kũrĩ andũ akũndiranga arĩa angĩ na thutha wĩmenyerere mũno harĩa hothe hena Eli ndamenyaga nĩ Samueli ararera wa gũkamũruta gĩtĩ-inĩ Eli ndamenyaga nĩ Samueli ararera ũguo ihinda rĩake ndarĩtũmagĩra ũrĩa rĩagĩrĩire atũraga Eli twarĩrie nyanake ici ciaku na igũo ciĩhirie Eli twarĩrie nyanake ici ciaku no ngũmarĩria rĩrĩa kwarĩ mũthenya ndamarĩirie ũtukũ nĩ wokire ũtukũ ũgĩũka makĩrĩra na makĩmũrĩria tondũ akuire gĩkuũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩake gĩtakinyanĩire nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũremi tu kwaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩ nĩ wega gũ-create time nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kũgĩa ngwatanĩro na family yaku nĩ wega mũno gũtarĩ kũratu ciana icio nĩ cikari gũtarĩ kũratuka na no amenya nĩ twaheirwo wĩra we Pastor Dan gũtarĩ kũratuka we nĩ cũcũ wa kĩgongona gũtarĩ kũratuka ruta wĩra gũtarĩ Jesu ateng'eranagia na matha tondũ wĩiguaga itũra rĩrĩ agathiĩ rĩrĩa rĩngĩ ndakenge kũrĩa kũngĩ tondũ amenyaga ihinda rĩakwa rĩrĩa rĩgathirĩra ndikongera gũtirĩ mũbira-inĩ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo extra time nĩ mathaka ndagĩka 90 iria maheire nĩ megũcoka mongerwo ndagĩka ta 10 kana 5 matingĩongerwo makĩria haha na ũhoro ũcio ũgathirĩra ha no kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo extra time gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo extra time ruta wĩra ihinda rĩrĩa rĩrĩa ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ ndani ndwarĩtwo na ikuũ Ngai akĩhũthĩra work bishop ngĩhingũrĩrwo njĩra ngĩthiĩ kũu korwo niĩ meciria makwa mathiĩ kũu gũkoma ihinda rĩakwa rĩathira ndauma na gĩcono tondũ Ngai akarahũra kuria wakwa no keke maũndũ niĩ ngatigagwo na gĩcono ona ndageria kwaria mwamenya nĩ ndambĩrĩirie kanitha gũkũ no nĩ kanitha ũmwe ndatũrire naguo mĩaka ĩyo yothe tondũ ndathire na wĩiru mũtungatĩri wothe warahũka no kũgũtha kũrĩ na akirio Ngai arathagathaga na mataraira ngoro na merutĩire aira ngoro merothiĩ mũthambie kĩoro marathiĩ ihenya mũno thiĩ hunjia agateng'era agekĩra ona ndamũthekagĩra nĩ kĩgoti kĩrĩa arekĩrĩte na ngwĩre Pastor Dan twagĩrĩirwo gũkorwo na a servanthood leadership niĩ ma ingĩthiĩ ona thiĩ njatha-inĩ Bishop Recho anjĩre Pastor Karo ya ndoire ũkathambie kĩoro cioro iria gũteng'era mũno nĩguo no pastor wako gũteng'era thiĩ thambie cioro na ndĩcihure waugo ũndũ ndũranjĩraga Theophilus na Ikurunga mera atĩrĩ niĩ we never harĩa hothe ndanathiĩ ngakara gĩtĩ gĩkĩ my archbishop wĩ harĩa kana my bishop RK harĩa ndirĩ ndakorwo ndĩna thũmbĩ o pastor maikara harĩa njenjagia ngatuĩka aca ĩyo nĩyo ndutaga ngobia ĩyo ngatuĩka rĩu aca harĩa kĩrĩa arenda nĩ niĩ ngũgĩra tondũ ndatuĩka aca wake tondũ nĩamenya ihinda rĩaku rĩa gũtungata mũndũ ũyũ nĩ rĩnini mũno ningĩ akũmũtungatĩra ndagĩka icio 5 twacemania nake wiki ng'ima tũtionanaga mweri mũgima tũtikuonana ũguo ndaga gũtungata monthly prayer ndakũmũtungatĩra hau ndĩgwatĩre kĩrathimo na gũtirĩ kĩrathimo gĩũkaga oro ũguo atĩ rathimwo mũno mũndũ mũrũ wa ithe nĩ kũrutĩra wĩra congratulate yo hanini ũndũ ũyũ rĩ ti wa kwĩigĩrĩra atĩ to kamera nĩ ciokire
ndimwiro na rĩrĩa tũtarĩ kamera ũcio no gũtungata watungataga kwoguo hau tuke gaichira atĩ thĩinĩ wa thaburi Pastor Ka 145 Psalms ya 145 145 verse number 18 tũrĩ ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo matha iga matha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ihinda rĩrĩa Ngai akwĩhokeire ũtukũ nĩ ũroka ona Hezekiel nĩongereirwo no yarĩ mĩaka 15 ya mĩtangiĩko na rĩu mĩaka ĩyo 15 ongereirwo rĩ ona kabata angĩongereirwo tondũ hĩndĩ ĩyo akĩrĩ o mũndũ mwega no ĩno ĩngĩ 15 rĩ yaruo someone came 145 verse number 18 JDJ ni gũtwandĩkĩra Psalms 145 verse number 18 kanitha ndũtũraga na opportunity iko ciothe na mũthũngũ nĩ augire opportunity comes a lifetime once a lifetime murango hikukaga ũrĩmwe wa miss murango ũcio ndĩna nĩgũthiũrũrũkanga nĩgũthiũrũrũkanga nĩtkata handũ andũ makorwo magĩthiũngũkia te ũguo wa miss rĩingĩrĩro ukamenya ngĩ nĩ tani ĩngĩ wathiũngũkio wa miss rĩingĩrĩro rĩngĩ ũgathiũngũkio rĩngĩ mwaka mũgima ona timo angũcia nĩ mĩaka kadhaa wenga na nĩkĩo wonaga mũndũ angĩũranwo na Ngai werũ-inĩ wa Ngai nĩ acoka akeingĩria werũ-inĩ waku mwene wetwara na Ngai acoka kuonekana thutha wa mĩaka 40 Jehova rĩ rĩathoma mwari wa 18 145 verse number 18 Jehova rĩ arĩa othe mamũkayagĩra rĩ akoragwo hakuhĩ nao akoragwo hakuhĩ nao arĩa othe mamũkayagĩ akoragwo arĩ hakuhĩ nao thikĩrĩria o arĩa othe mamũkayagĩra nĩ kũmwĩhoka nama nĩ kũmwĩhoka nama ũguo rĩ na njĩra gĩkĩo gĩkĩrageria gũtwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ Bishop Kai ũngĩserve athamaki erĩ mũtingĩhotekeka atĩ mũthĩ wĩ kwa Ngai ũcio wĩ gũkũ arauga niĩ rĩ arĩa mangayagĩra rĩ koragwo ndĩ hakuhĩ nao ũguo wĩrenda Ngai akorwo hakuhĩ nawe na wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũngĩ mũtingĩhotekeka nĩ kũrĩ ũndũ mũndũ ageragia kũwĩka no nĩguo tũraragia ũhoro ũcio handũ tũrare ũkageria kũwĩka no ũkagerera ruo na maithori ũkĩgeria kuonia andũ baida na wagĩrĩru wa ũndũ ũcio reke tũcuke mũndũ hanini tũtũrĩ o ũrutani na ndagĩtũhũra tondũ nĩ mũciari witũ our Bishop RK rĩrĩa arĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa mũrehithĩirio ruo na maithori na ithuĩ tũgĩthikĩria tũtioĩ nowe nĩoĩ ruo rũrĩa aragerera akĩaria ũndũ nowe nĩoĩ ruo rũrĩa ũthingu ũtheru na ũrĩa wĩ wama wamũrehithĩirie akwaria tu akĩmenwo na akahũrwo nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ arĩa othe matũraga mamũhũraga by then marageria kwaria ũhoro ũcio kĩrĩa mahũrire nĩkĩo marageria kwaria ũhoro wake ũguo nĩ thutha wa mĩaka yothe nĩ mambĩrĩrie kuona baida ya ũndũ ũrĩkũ baida ya ũndũ ũcio na no ũĩ kana no mawarie na kanua na Ngai agĩkorwo arĩ thĩinĩ wao na nĩkĩo tũrerwo Jehova arĩa othe mamũkayagĩra akoragwo arĩ hakuhĩ nao ever wakaira Ngai witũ egũkorwo arĩ hakuhĩ nao warĩrĩra rĩtwa rĩake egũkorwo arĩ hamwe nao kĩo gĩgaikia the Lord is near to all who call upon him arĩa othe mamwĩtaga akoragwo arĩ hakuhĩ nao to all who call upon him in truth
oguo ri ndingĩaria cia mũndũ etirwo Uhuru ono mũthĩ ndũmĩre mũhano ũcio na ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ njarie cia Uhuru at the same time de camp-inĩ ya mũthamaki ũrĩa wĩho thaa ici Ruto atĩ ndĩracibu ũrĩa no nĩwe ndĩrenda ahingĩrie gũtirĩ gwathiĩ ũguo ũguo gwĩkora we no kuma nauma na mĩa ona ndanaigua kĩndũ tondũ niĩ ndũrandambũra rĩ how do you expect me to be in whatever you are doing ndingĩkorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka na ndũrandambũra ũguo nĩ gũkũraihĩrĩria nĩ gwĩtigithũkania nawe ũguo no nginya ũkorwo wĩna Ngai thĩinĩ nĩgetha Ngai ũcio ũgĩe mahinda mairaida ndĩrakinyire rĩ ena mũndũ ũranjĩraga atĩ na mũtungatĩri ndomire tukio kĩu na ti kwĩgana no niĩ ndĩramenyaga ũrĩa ndĩreka na mũtungatĩri Ngai akũrathimage nĩ tondũ wa kwĩhotha nĩ wĩhothaga no kĩrutĩra mũno no gĩka maũndũ Ngai nĩ abatie nĩ gũkũhe kĩndũ ta kĩrĩa aranyonereria kĩndũ kĩrarĩ hau ũguo na no mũtungatĩri ũranjĩra ũguo ndĩramenya weri ũngĩmenya ũrĩa ndanahoya Ngai for a such opportunity ya gũtungata na hĩndĩ ĩrĩa ndamĩona nyingĩ njikie moko mĩhuko ũtũrĩte hoete kĩndũ Ngai acoka agĩkĩrehe coke ũikie moko mĩhuko rĩu nĩ no ambĩrĩria gwĩtua staff na niĩ ndĩmeraga kaingĩ niĩ wangorerera ngĩaria na ngĩhunjia kana ngĩheana ona kanitha ndĩmera niĩ wangora ngĩthambia kĩoro na ndĩnakora ngatigana na wĩra nĩ mũingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai thiĩ nawe ũgethe ũcio ũngĩ ũrute tiga kuona ũrĩa ndĩreka thiĩ wethe ũcio ũngĩ ũrutĩre na hau ũguo thiĩ ũhingie macio mangĩ mena hau thiĩ ũrute macio mangĩ mena hau ũhoro wa kũmenya harĩa wagĩrĩirwo na ihinda rĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ no ndũ-inĩ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩwĩka na andũ matakĩendaga nginya gũthomithia ciana Sunday school niĩ ndĩmũhunjia ndute wĩra ũcio arĩa ndo harĩa rĩrĩ Dani atarakĩndambũra na Bishop atarakĩndambũra Bishop atarakĩnyona ndaruta wĩra ũcio no hau no hena kĩrathimo ũkĩendaga no ũtekwenda ũguo rũgama harĩa ũtukũ nĩ ũroka kaĩra Ngai wĩ handũ harĩa ndũngĩhota gũkaĩra Ngai wĩ waganu-inĩ na Ngai onekana no nginya ũkorwo ũrĩ ũtheru-inĩ ũthiku-inĩ na rĩrĩa wĩ wama wakorwo wĩ kũndũ kũrĩa kwagĩrĩru Ngai witũ no arĩonekana Ngai witũ no arĩ thamaki gĩoke Ngai kĩnjĩra atĩ Pastor Carol nĩgetha ngũcokerie thĩinĩ wa Mathayo 6 harĩa 33 gĩoke Ngai kiuga atĩ nĩ ciugo tũciũĩ mũno na tũcihũthagĩra mahinda maingĩ mũno atĩ ũndũ ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka nĩ ũũ no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkagĩrĩrwo ũguo thiri ya gũtherema ti kumagara gwetha indo thiri ya kũgĩa na ũtungata mwega na mũrũgamu na mũgacĩru ti gũthiĩ kũhũra atungatĩri aca ũkũmahũra no ũgakinya mũico ũkũmaugĩrĩria no ũgakinya mũico ũkũmamena no ũgakinya mũico no thiri ya kũgacĩra na kũrũgama wega nĩ kwamba kũmathia ũthamaki wa Ngai no thingu waguo ngiuga ambai mũmathie ũthamaki wa igũrũ ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake ũguo ũthamaki ũcio wĩna ũthingu waguo amba ũcarie na ũthingu waguo na macio mangĩ ũrabatara ũkũmona njĩra ya hingũka ndũreke tũkunde tũmaĩ tũkĩrwo o ũndũ ũmwe tũkĩririkanio gĩthomo gitũ kĩrĩa twĩ nakĩo kĩũngano kĩa Friday kĩa next week on Wednesday na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri nini tũcoke tũcokererie.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV, ndoka gukugwa togeni kiungano-ini ria tugakorwo twina kio mweri wenana kuma tariki 16 nginya 18 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Rathimo muno ni Ngai ukihariria guka. Ni nie Pastor Daniel Karanja na nie Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amurathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tiganeirie
ndina nyota werũ-inĩ araguna nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma
Thank you so much. Ngai wa moya murathime. Amade na mweke maundu mega. Turathio na mbere na gukuririkania githomo twina kio. Coming next week. Kuma muthenya wa Wednesday, Thursday and Friday. Ni githomo tugukorwo twina kio for 3 days. Kia kindu gitagwo spiritual refreshment. Na ona undu-ini ucio just create time ukiomathia Ngai. Such kind of opportunity itionekaga mahinda maiki toria mundu ageciria na toria mundu agikorwo agibanga kana akihaririria na tiga utuika mundu utuika vice versa andu magithina guku na aracoka na guku andu magithina guku na aracoka na guku ugo hiko ciothe uko wi mucerere tondu andu makienda kuhunjia nayo renda kuratha andu makienda kuratha na ene kuinora andu makienda kuina na rio mucii nduri uroka ugoka kugucia andu na thutha tondu kihunjio kiria giathomithio we nawe okaga na ciuria ciake na anja icio ni iracoketie nawe ugoka gucokia andu thutha uguo we utwara gucokagia andu na thutha itikira gutwarithania noria mahinda na mathaa matarie na mahana ndarikiria gukwira ati thiini wa mathaa 3 mweri wa 33 ati ni kwamba gucaria uthamaki wa Ngai na njira ingi turerwo atiri kiugo tukugweteirwo I think ni Pastor Carol gwetire making God priority, first priority in your life. Reke Ngai akorwo ri priority muturire-ini waku. Priority ni kuga atiriri aiko kwina kanya ge kuheana gore mundu ucio ni ukomba kuheo aiko kwina undu gwikikaga ri mundu ucio ni ukomba kuheo undu ucio aiko kuri aria mekwaragia ri andu ucio ni mabako mundu ucio niwe tomba kuhe first priority abeki undu ucio Ngai akoragwo na namba cigana muturire-ini waku wamba gwika mariko tendo ona rucio no ura include time wamba gwika mariko nigetha ukinye he Ngai no turamba kwiroreke Ngai akorwo a priority muturire-ini waku totore wa bai mucarie bai mumathi uthamaki wa iguru no thiku waku uguo ni maria maiguru ramba koma mangi gucoka gwikirira kio wina maya maiguru matukana makarehe faida na makarehe umithio maiguru ni mamatwarithagia mathi no ndungienda mathi ucoke wethe iguru utukani ndingiingirana iguru no nginya ithondekere foundation nigetha mathi magioka maratonya iguru wa maria maiguru magaitukana yo makamarira wega makama position wega ugekora no wa shoot ugekora no wa umira ugekora no wa therema ndugatuika mundu wa wiru ndugatuika mundu wa rumena tondu amenya ti mundu utheremaga na ti mundu utheremagia mundu nigana maheagwo mbeca mathereme na igathira nigana matigairwo motonga ira ndokire na ngari fulani kuma haria Kikuyu ndaingira nayo uguo handu ndirathiaga ngari iroke ndereba ucio aroka akinyonagia barabara kundu kuu gwenje nona barabara ino ya wangigera-ini iyo nona barabara ino he maburoti mari guku na ciana cia ene maburoti macio ciukaga ikamerorera mwana ucio akeikia barabara akaguthwo ni ngari wakio gathira tondu ni cia kwageria gukinyirwo mwana ucio aroka akauga kuria kwari gwitu na ni twendirie tukinyua mbeca ciothe igithira arora kiria giakitwo hau akeagira kiene kona ni kaba ingithira tondu ni agire gutumira opportunity iria Ngai amuhe ni kuri handu mundu atwaragwo Bishop Carol umuthi no guo raringiriria andu matungate aya akereguo no kuri hindi iroko takaringiriria mundu atunga wigiire rungu uroria marakoria gutungata wira uthirire ni ati ongi uthirite it's like mukaruta wira witu kuko kwina wira murito ndithemba-ini wakwanika mbembe na ndako ko wira murito
to kwaneka ne gutinda hau tugaikaranga ndeka twendi ukagera iguru wa mbembe ugicigutha uguo gitura tumitaro uguo ciumetu nwiro korwo wi gucipaka mugicipaka makonia mugitumaga ne mwekera dawa kana gucicokaniriria hwaini uinamagira ngino kaigwa mugongo to gutineka ugacoka thaa icio muno gete uguo ngina gutiri uraria no rio ngino ria munogire gutitika makonia ma kilo naite mugitwaraga thito mugibangaga gacoka hakaumira jeshi ya andu ta tatu uguo kanana ai uigua ta waciarwo ringi wa imagine ru moka gukuokorea gukuguteithiriria wiro cio gathira wiro ngirutire na mathaa 5 ugathira na ithaa riri makuria we honge kumiro ukambire ko mutinge giukire tene kuri hindi riu iri kinya ya githemba kiriko ya githemba kithici no guo urona mundu arero ikona ne gutindikwo ikona ne gutindikwo ikona kuri na hindi iroka riri andu aiye ko yarahurira aria mari na ngoro ya gutungata matari akuringiriria making God your priority first priority in your life. Ngai ni mwega na ni mwihokeku arotuiguira tha na atuteithie niguo ni nyendete verse muno yo irumiriire yo atuthomera tha ici verse 32 ati rauga for the pagans run after all these things and your heavenly Father knows that you need them. Atondo yangaona matari yao no maratengerania na indo icio no weri uratengerania na indo icio niki nawe we mwana wa baba na baba niwe ni urabatara indo icio na njoke ndengeranie na andu anduriri andu anduriri maratengerania riu mena mihango yo matire na matai mena mihango yo ya gwika atia ya gwetha indo na andu iria tugatiga guku ona matire na ihinda ria ciana cio matire na ihinda ria family matire na ihinda ria gutungata yani ona matire na ihinda na Ngai ona to matimui kana ko ni mo ni mamwerigithia no kumwerigithia ni kumwerigithia arauga atiri na baba ni yo yate ni murenda indo ici na nikio murero ke turero tu mathi uthamaki wa Ngai mbere no thingu wake sawa ke tucoke he Jesu Kristo thini wa riri wa Johana 4 muhari wa 35 tuone uria Jesu Kristo ugire uhoro wa mathaa thini wa 35 Johana 4 mwari wa murango wa 35 mutiugaga gutigaire mieri 4 magetha makinye ndamwira atiriri tirai maitho mubare migunda muone ati ona riu ni iruhite kugethwo ona ri tajira muhandi wa nyanya ri ni ahandire nyanya na ndatiraga kurora kana ni cieruhire cikeruhira mugunda ikairuha igatundeha irio mugunda hari ati toni kuna duration iria meciria make irio hau ndandi gutiko cirora tondu irio kirio hau gutira maino hau irio hau no ndarenda gwika atia ndarata uko ni ihinda riu ati ni cieruhire athie ki atia acigethe acitware thoko kana kuria kungi gwikaga atia egutwaraga no Jesu Kristo ni amenyire atiriri kuni kuri mahinda ma gwika maundu maria ma bata important things at the right time tondu ndungirekereria indo i mugunda cibuthire kou atondu ihinda tirikinyu ria kugetha ni amenyaga maundu maya ni very important jagiro kumeka mathaa maya ihinda riri no in the calendar ya Ngai jagiro kumeka ihinda riri tariu ri twina kiungano twinakio kuma Wednesday, Thursday na Friday turero to create time tondu kwina maundu important
athuria na atumia kwina athuri na atumia no muke mwe campus kwina anake na iritu aria makirie kuhikania kwina single fathers kwina single mothers kina DJ yaigwe hau aria makirie kuhika DJ yaigwe hau kuhikania ndivure na ni maundu maingi magakorwo magithii na mbere na duka kiria couples ni magathaka hide and seek burani atuone atweko wakorwo na ihinda riega tondu maundu ma mothe ri tukrieta maundu ma conferences na ki tondu they are very important mahinda-ini maya they are very important tondu kirio guka gwika ati nourishment rio gukorwo nayo haria ni gugwikira hinya ni ukuigua undu mwega wa gain thiini waku tutirame spiritual nourishment you are nourished kwena irio utari ukuria hindi iyo na ona go nderaga andu kanitha-ini hindi ngi atiriri coming Sunday tiu uka kanitha kiu ni wega muno but it's not enough it is not enough it is not maundu mara mothe mungienda kumeka ona tutirikagia Sunday nikio koraga ni kwa hariririo kiungano ta kiu ni mwagia na ihinda ria guikara thi uguo ithaa ringi na mere uguo hunjirie kiugo kia Ngai mangathie break nyingi ugacoka ithaa ringi hunjirie kiugo kia Ngai Sunday ungihota atia guikara hunjie mathaa meri utingihotekeka ona to hunjie muno ko na ithaa rimwe ona cio gathi no tinde to ciathira ni ihinda riathi na nikio Jesu Kristo auga maundu maya ati no mieri ina kugie na ki na kimera na magetha magetha maria ni ati tarora ati maugaga koja ni andu acio maugaga ati do you not say there is still 4 months and then comes the harvest behold I say to you lift up your eyes and look at the fields for they are already white for harvest magetha hindi no Jesu Kristo ni undu aragia na parables kana ngerekano ameraga uhoro wake wa magetha ma andu kugetha andu na nikio ahananagia na mugunda na nikio arauga atire do you not say ndi mutiugaga ni mwahanda mwetereire mieri enda muke muge no ya Ngai witu tigue hana muke mugethe riu nikio ahananagia mugunda na ahananagia natural na spiritual magetha ni magetha ma andu kugetha andu kumare thiini wa thamaki wa Ngai na guku naturally turagetha bebe bosho do mieri ina tukauga ni riu ni kugetha turathi kuge na nikio aramera atiriri ndigo tuga magetha ni megurui tuthi tukagethe kogo hena ihinda riu ria kugetha it is very important ihinda riu ria kugetha maundu ma kiroho maria turoka kwigwatira it is very important ihinda riu ria kugetha uria tukuhota guikara thiini wa micii itu thiini uria tukuhota gutwarithia muturire witu physical and spiritually it is very important na nikio Jesu Kristo amenyire ya ati kwi mahinda there is a time to do very important things na niho hau shaitani aiyete these important things and time tuduri family gutire na time unadu kirei ko gutire time tumugai karati mukomagara ona korone hau kamukawa ini kahani desa ya unaidathi toi karati hau tukari nezo tigekia time ya Ngai Dini ndeuga ona yo time ya guthie as a family hatiri ya guthie gwika atia kwaraniria kwi kindu kiyito ni shaitani
tone muici ajero godari ka muthuri ungi rani magaririe ira ajira gatirire muthe ndinathie wira na ningwiragwo ndite mucini mutumia no ni kura ndora no na riu ora niki ajenda kimenya ndatinda kugutinda ngiona mahetia riu no rauga ate gutinda ngiona mahetia no ri mutumia re ni arenda moke ringi ona maranirie tu issues to ringi ona muthenya ucio niguo muthuri ucio aronekana tondu riu turari uhoro wa physical na spiritual kuoneka kwa Ngai na kuoneka uhoro wa maundu maria mangi mothe tugeragira ma muturire ndi mutumia ni arenda time ona muthuri wake no muthuri ndare arauga ni ora no go niguo kuhanite. There is no time. No igwa mutumia ni arenda ni aga create time muthuri ndare go create time ciana ni irenda gwika ate kuona cia no matira kiuka Ngai kinjiraga atiriri thiini wa First Chronicles itagwo te maundu ma matuko ma tene 16 dijeni juni kunyandikira na Gikuyu verse number 11 First Chronicles 16:11 seek the Lord and his strength seek his presence continually tikindu gya kwika atia gya gutigithiria ni kindu ramathia umuthi ura ndamathia Ngai ona rucio koke ngamathia ndikano ona rucio rukanage mahinda mau otoria njuthagiriria muhandi ndonaga gwitu ni twahandaga mugacoka mukiro muthenya ungi murahandira ira muthenya ungi mukiro ndamira muthie mugunda na mugathie o mundu anyite raini yake ti kuhanda turahanda no ni kurumira turarumira marima maria turenjete tuitu marumiriirie ate mugathie wakinya muico ugacoka wakinya muico ugacoka ithio kira gitumi kiro wiki oguo ri ni uthio kirumagira raini bebere ukune tari ngunike ukamikune ukamikunika tugathie gukamugunda mugima thutha kindu wiki igiri ithatu ri ninge mukero thai tuthie mugunda ukora mukuru ni arinda tufefe mugathie mugunda muthenya uyu mwathiru gucokereria bebere takunukite thutha wa wiki igiri na ikurite ri ukamenya ne aregire ne gukuya akwirire kuguthio uguo gathio ucokereirie ririgi wakwa ciothe ni ciakorire ni ciaigananire kuo ni ara create hinda ya guthie kurora ndaranoga indo iria ndahandire mbembe iria kurathie atia mugunda-ini uria tige ko ndethire Ngai ira ndikumwethomo seek him seek the Lord and his strength mathia Ngai na hinya wake umathie mwire mwatha ndirenda continuously nucoke mumathie tondu haria no riu ri mwathia kuhanda uguo niki tondu we expecting something better than of you are expecting nini to harvest you are expecting something na turamenya kuhanda utangihanda tutinge expect magetha no handa no wage go create your time ya guthie kucirora na guciremera na guciika atia ri thutha wa kuhanda ni kuri na nikironire Ibrahim riria aracuthiriria umire nja aracuthiriria arona yengathuria tatumoka guko recognize aramagwatirie ugeni amwe ndamwihoya mutikae kuhetuka gwako ingirai na ndimuhe tumai twa gwithamba maguru muhure rukungu na toguo wiki choke ndimuhariririe kanyamu mungiria mucoke muthie na mbere na ruge maramurati na thina I create that time aron opportunity aramigra acoka arugare undu uria ungenagia ni uyu ati atindiria rugamite gina makinina kugitira nikio turero no ngino ugitiri undu ucio aithu twendaga tuo nigirona mundu ahanda ni turaroka mugunda mukaroka muthenya ungi noyo mutitigithagirie tondu twahanda tuturaga mugunda ukora ni wakinya ihinda ria kurimira ningi waitirira pesa ni wakinya ihinda ria fataraitha ningi ugaitirira
no kinyita ria cieni nyiki ugaitirira nduranoga tunomenya at the end of the day ni kuri na kindu ngwihwatira tani tuke physical thini wa muciiri ni uragifata kurimira ciana ni rabatara kurimirwo biacara ni rabatara kurimirwo ki maundu ma makira tumatiganagiria niki ndungiukira gathita pastor ka wathi kuhingura wira ati ugakinya gukambararia moko iguru ngaida wa undu meria na awatinda toro ngina gathita and you expect God akurathi akurehere aguri ni thina waku ikirira kio ndeure ora gocio ngai ahingurite ona ni umuthi ndi muhunjia na wewe muhunjia niki kiracungiriria ukiri utuku uthi ukamathie ngai kanitha-ini no kiri na kanitha ithi tigwikirira kiondo-ini ucio nigetha ngai akutheremeria hau na rathime undu ucio tondu wakio kiri urekire uiko mutungatiri mukiguta nawe noguo kanitha ukorwo uri kigu wikiguta nito ingire tuna mentally tita kigo giki kitwaririe kia mbere ati utuko ni uroka iyo ingire thini witu thini wa ngoro citu na meciria utuko ni uroka undu-ini wothe uria tureka utuko ni uroka koguo muthenya mahinda ma muthenya ugwika atia ureka atia ni urathi kurimira uguo mboco kana mbembe icio ni uracirora ni uraciharirira ni unazipalilia hena kiuria ndireuria undu-ini uyu must you be no ngina ukorwo wi thiini wa nyumba ya Ngai nigetha feel presence ya Ngai mbe mundu ndinaria ta kanitha ndaria ndi mundu ati no ngina ngoro ndi kanitha-ini nigetha feel presence ya Ngai thiini wako asa no githabie indo kiigua presence ya Ngai exactly presence itakire jana presence thiini waku the presence is inside you kogo ati nyumba-ini ya Ngai hau ni urathi kugira presence asa presence thiini waku na nikio kigo kia Ngai atiri kiugaga atiriri kiria gitira ngoro yaku ni tondu neo ena githima kia muoyo na githima kiu ri kinabubujika maji uzima kinabubujika maji uzima ndani yako tondu we na presence ya Ngai thiini waku kogo mahinda mothe ona ugithie riu tikuga atiriri koguo angikorwo nduri nyumba-ini ya Ngai angikorwo presence nyumba-ini ya Ngai ri ni kuga na gukunja gutikire na ndukire na presence ni guthi wathi kugira presence no mwagirirwo ni Pastor Dan twaingira ha nani ndaingira ha tondu we are vessels na we carry the presence of God no anyita twakorwo riu hamwe mwaki ukakana because of the presence yes na nduri wona kindu kihinya tadu mundu ndari na present niarege ni muhonoku no niaregire uhoro wa gwika atia kuhurutira presence ya Ngai na kiugo kia Ngai na gukorago na gwataniro njega na Ngai guka haria kanitha-ini okire gwiciria maundu make na maundu make inyu muke worship na ki we maundu-ini make no anyita maundu hakiri ciake na itire kuu riu ri nikio igua andu kuomire no riu mundu uria ukire atae haririirie wega ni kuigua ni kumie guka kumia andu au tondu twagirirwo gucemania ithuothe uguo twatungana mwaki ugakana uria utari woneka gucemania kuu ri handi na gikombe Pastor Ka Ibrena giake Pastor Karo na giake na DJ na giake ahena ando ya 20 liters cianyu cigikorwo iturikite na thi na turendo tutahe mai dramu-ini tukire ndo-ini ino twaheo ndagika 3 wira wa mona mungikorwo mwiho ni muratonyia gikombe tugatahia mai tugikagira ni nie ngurituhirwo ni rugendo tondu ndoyo kumihoria ndenyi tondu cianyu ni nduriku uguo niguo mundu atari riria athie handu haria hena haria andu Ngai atari na Ngai
we muhonoki no ndrakua, you are not carrying that Ngai thĩinĩ waku. You don't have time with God. Uguo hana gĩkombe kĩega na igũrũ, nona gũkũ thĩ nĩ gĩtũrĩku. Ũratonyia kĩrĩa gĩcinaga njuĩrĩ, ũratonyia ũgatahia maĩ no mothe ũramatiga o hau. Ũkera kĩndũ ũreka no hatirĩ kĩndũ ũreka. At the end of the day ũrĩkorwo wĩ mũnogu, ngĩnoga nawe nĩ ũrĩnoga, no wanoga nĩkĩ wĩra hata. Ni ngegũre Pastor Danny ngoro yakwa. Ni ngoro yakwa nĩ njigua ũritũ mũnene mũno. Rĩrĩa gwĩka atĩ ũhoro wa the present, tondũ the presence ĩrĩmagĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ of relationship na intimacy na Ngai, friendship na Ngai. Na ngwĩciria Ngai no egũtũteithia kĩrĩa thĩinĩ wa conference ĩno ũhoro wa intimacy. Intimacy Ngai amĩregeraga keneirie na intimacy kana fellowship yo ngwatanĩro yo na Ngai tũkĩmĩrora thĩinĩ deep yugaga atĩa. Tondũ the presence tarĩu-rĩ tũtingĩthiĩ tuge atĩrĩrĩ, in fact ona thĩinĩ wa praise and worship tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ twetia presence yaku to presence ye thĩinĩ witũ no anyita tondũ nĩkwĩka atĩ tũreka atĩ wewe na presence mũndũ aroka na rũkũrũ wake nake ũrĩa nĩ rwake nĩguo tũratũngania go presence yo maũndũ manene magekĩka no rĩu ta njĩra kĩrĩa kĩũrĩte nĩ intimacy na there is no time for God. There is no time. Ona wathoma kiugo gĩkĩ ũrathoma tarĩ novo ũrathoma. Ndagĩka iria ũthoma rĩndĩ na ihenya nĩ gũthiĩ thiĩte maũndũ ma. But nĩ tuona twĩna mathaa merĩ na ndagĩka 40. In 24 hours twĩna 2 hours and 40 minutes. How long do you have with your God? Na nĩgetha tondũ ti kĩndũ kĩa ũguo nĩ kĩndũ gĩa kũrĩmĩra toguo tũrauga ũhoro wa mũgũnda. Nĩ kĩndũ gĩa kũrĩmĩra time ĩyo kũrĩmĩra time with God. Na nĩkĩo rĩrĩ wĩna time ĩyo na wĩna intimacy na Ngai na relationship yo fellowship yo na Ngai no gĩkorwo na maũndũ maritũ atĩa wathiĩ kĩgongona-inĩ kile todo kuna kububujika hiyo uzima maeme moyo. So you are not going to concentrate na maundu maria urahitukira because kwena flow irauma thiini waku kwena flow yani kwena I don't know. You cannot lie to yourself. Ate noaga hida na Ngai and you expect kuthie kudeliver maundu ma Ngai ucio. If you don't have time with him, you cannot deliver what belongs to him. Ndũngĩa gwĩkĩrĩra mũgũnda waku thaici nĩ kũrĩ na mbembe irahehio and you expect gũkorwo we nĩ ũgũthiĩ mũgũnda ũtue mbembe ũkahehie wagĩtua irĩkũ na ndwakĩhandire akorwo nĩ wahandire ndwaremeire ndwacicugurikĩire ũguo nĩ ria rĩu rĩiho rĩnene gũkĩra mbe. You cannot lie to us and ndũrĩ na ihinda na Ngai and you expect to deliver something good. Akorwo ndũrĩ na ihinda mũthenya create ũtukũ tondũ no igwa nĩ 24 ndũkĩume mathaa ma ũtukũ. It's all about creating. Ume mathaa ma ũtukũ ganie nĩ gwenda gũkorwo na ihinda na Ngai. Ngai atũteithie na njĩra nene mũno. Na njĩra nene. Na gũcreatera maũndũ marĩa mangĩ mothe yani gũkorwo na kĩrĩa na ũhoro wa mwĩbangĩre. Tondu na Jesu Kristo ni ebangaga ũguo matũra marĩa athiaga nĩ muga muthi ndirathiĩ kũrĩa ndĩgũthiĩ kũrĩa agacoka na nĩ mwana wa Ngai agacoka agathiĩ kĩrĩma-inĩ athiĩ gwĩka atĩa kũgĩa na spiritual nourishment kwerũhio
riria wathie rugura kwiriria Ngai noguo mundu athia akierohagia ona kuri kiugo mundu ahunjagia ukahunjia Pastor Grace Roman ukaigua nanga hau kiutikia ibura kiu ni giako nini ndirabatara kumenya uguo to nayo nwambiriria ngoro yaku ria iriririe na kiria ramathi Ngai witũ akareka ukimenye undu ungi ndireyuria atiriri ni uyu it's something we call building your relationship with God area category ne ga time building your relationship building kwaka category ya time tondu gukiruta ko ithi to nginya create time to build nigetha umuthi mundu wina mwaka uri no ngina wihothe no korona that time ya guthi gutariria ndo cio kiri urenda matari marambiriria gwaka utangithi matingiambiriria gwaka megwikara magwetere no ngina kwambiriria gwaka ugie na time ya guthi kurora mwaka waku uri urako no ri ohana ugo if at all you cannot have that time yaku na Ngai Ngai we gwaka ki kiureririria na ndiramukuhiriria ugo akaga mundu kiria mundu ciareriririe na kiria arahoya na akoya ikinya ria kumukuhiriria mundu wi haha uratuthikiriria kanitha eriga miaka 3 mithiru na tiete kuri ari kana ndumire kiugo giki ni kuri andu me kundu kuraihu gutari na makanitha no we wina that opportunity ukoro turona turi kanitha wi kanitha-ini kuni njire mwe ya guthie ku build a relationship na Ngai kumukuhiriria kumumathia tondu ndungithie nyumba-ini ya Ngai ndungituraga nyumba-ini ya Ngai wathi kumathia Ngai umuthoire ndatumira kiugo giki ndungitura uthia nyumba-ini ya Ngai uguo tirimo ni mundu uturaga ekaga undu ni continuous ni mundu ekaga undu cia rumiririire uguo ndungitura wikaga undu ucio na utwirwo ati nduri wothamaki ucio ni kuri mundu na tungatiri makao mari category ni ciganona ni kuri mutungatiri kuma guciaro ciaragwe munaziri mundu wa muriru undu ucio ni kuri mutungatiri iguru ria thanaga kagerera muhunjia uria wi kundu ku ni akibishop akaga mwathani ndatuo uyu muthinjiri na ndamutua muhunjia nake Ngai aka impact kindu kiu thiini wa mundu uriku na ni kuri mundu iguru rituga mutungatiri tondu wa desire ndaciaritwe muhunjia ona tuwa nyumba ya uhunjia no toru ni ndete na kiririo undu ucio Ngai aka impact thiini wake uguo weri niki kiwiriragiria nigetho build okio uthondeke ki uthondeke utwike kio uhariririo utwike kio uturu utwike kio tondu kiria mundu eriragiria nikio iguru ri mutura na ni wiriririe ti kwiririria wikitie moko mihuko ni wiriririe work towards it uingire nyumba ugati ndireriria kuria kamucere na ke hau kamucere gaka kirewa ndireriria kuria kamucere na tunyamai kamucere kario haha takange mamu arugaga getago mchere makarango awa bishop parke mchere makarango uriga ugatigo gicuna ciara na nduraruga no rauga ni urerire rio kuinuka na meriririe na kihana ndroya wiki ati kuinuka na meririria ndona imoro inago atiriri mukuinuka hutie na nduone gia kuria tini mukuinuka ibishangigia mundu ngendirikania nyahete mugate Ngai nguka madikane ruru
toria iri aruto makinya Emau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate ucio makimumenya ati mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya uguo ni kuri kindu mundu ariaga kana akeohithania nakio akahinguka make studio ya Emawekele ati muratwarania uguo na Jesu Kristo muriaga story andu kanitha niguo ndui Ngai waku uria ngika urathi kusik uteithio naja utigite mwene uteithio cio hau amutigite matwara no uguo makiria no igwana nituigo na Jesu Kristo matwaranete ore how you can imagine what a painful thing no imagine kanitha na mutiramenya atirire Jesu Kristo ethe-ini wanyu no mutirakenerera matunda mohonokio na muragukenerera niki tondu mwagite kuoya ikinya riu tondu gikenera wow kaingi na ndagika ithirire anga ne DJ wacitengeria aya ugo you have to build that relationship with your God by engaging yourself engaging yourself kuria tukwiragwo guthoma kiugo kia Ngai kugia na ihinda ria ihoya that's how you engage with your God guthoma kiugo kia Ngai kiri urerorera ni ku engage engage naki niki kiwaga time kwirorera kuri mundu he or she can spend half of the day ari thimo-ini but he cannot spend 10 minutes thini wa Biblia ni nani kio tugire atire shaitani akere muici na hoto thini wa ritwa ria Jesu kanitha wa Ngai ni mutorania thini wa ritwa ria Jesu ati mundu ni aguikara thimu-ini ndagika 10 no kiugo ni ndagika cigana ithiire ni andu agithemba kiriku athii ku engage nao uthia ku engage na andu maria kiugo kiria ni kuri mundu thiaga uguo na nini ichugaga ningithie menye Pastor Carol enda tubishanire kiugo kia Ngai ahanire Jesu Kristo na rikagwa no kwa karire nie ndikuruta wira ucio ni ucio wira tigo ndeteirwo ndute nie ndieteirwo ndute wira ucio wereke Ngai agakwiyonithania niwe hariwe akanithi hinya ucio rende utumire tubishanire kiugo ri kethi gahunji kethi kahunji wa kuhonoka honoke wa kuigwa kiugo kia Ngai ni na kuri engagement itathikagiriria ta icio cia kubishanira kiugo kia Ngai ate muithiramu haria ndimagwete muhindi haria mukarafu haha uguo ucio gemetagwa ciangia hau uguo ucio ngi haha ndi hande mukristo ni kubishanira kiugo kia Ngai o mundu etikie Ngai wake nituo kuria mwarutanirie nake ni tekeni wewe ndutikie ngoma yaku ndureke njitikie Ngai wako ningi uyu ria Ngai wako anjikiire ndureke ndimwitikie ni turabishanira kiugo kia Ngai nawe niki na ni njui faida ya uthamaki ura ndi thiini wagu ni urenda menye faida yaku niki ni uhoro uyu wa ma na ti kuingirio ndingirio kia hinya ndaingiria hingurite maitho na kotiari utuku kwari muthenya uguo ni ndamenyaga uria ndeka na itana honoka ni ndoi macio mothe uranjira no ngithura njira iriku riu akira tubishanire ki ndukindirie hari uri na nie ngindirie hari uri umathie Ngai uria uwi na nie mathie Ngai uria njui we Ngai waku urenda uguo reke nie wakwa ndimumathie na kiugo kendinde kiugo-ini ngimumathia na marigiririo mohoro ngegwatira kirathi ngegwatira kirathi uguo ri andu aria uraji engage nao ni maraguteithiriria in one way or another uhoro wa gukora na build that thing relationship yako na Ngai nigi kiwithikagiriria nigi kiwirораgira it helps you to build something in you mwako wa kiroho wakagwo ona maundu ma kiroho mwako wa mahiga tuti wakaga na fasti
Nĩũthiĩ kware ũremainga. Nĩũthiĩ kware. Ũremuthanga kagoto thimiti. Wake no rĩhe bundi. Ambĩrĩrie gwaka. Wehoya. No menye barabara nginya ĩrĩke. Kĩrĩa mwako wa kĩroho akagona wa kĩro maũndũ ma kĩroho na mwako wa kĩmwĩrĩ ndũgĩthi kũhora mũndũ mũhũtu ahũne no nginya ũrĩmũhe irio ndahoya ndeno hũtue hũne rĩu no nginya ũrĩmũhe irio no nginya ũrĩmũhe ũrĩnji engage na maũndũ mahana atĩ tondũ nĩ part of your growth nĩ part of your building Dora ni wituirie what am I engaging myself with ndireingirania nake ninajiunganisha na nini ninajifunganisha na nini nigetha at the end of the day ni gutigwo kiraha no kigosha Ngai witu wow reka icio ni ciathira andũ a Ngai twitikirio na tukiendaga tutingihota gukiria hau ni tondu wa matha na Ngai witu ni guturathima tukwaragia uhoro wa having time with your God. When you have time with your God ni kuri na maundu maigano na twagweta na ni macungagiriri na magatuma mundu egwatire undu ungi wa mwanya na magacungiriria mundu akinya to a certain level na it's all about creating. You have to create. Tiga ku expect ukiothondekerwo ni mundu it's you personal. You have to create that time. No ngina witurire no ngina withondekera uthi mundu gaguthondekera program ya rucine wokira thaa imwe hoya rathita hoya thaa kenda hoya thaa thita cio tukuhoya thaa kenda cia rucine gutiri mundu gaguthondekera uguo ni gutufundithio tufundithagio kiugo-ini kia Ngai no uria wituagira matua mo uria arenda guikara niwe urenda guikara no honokio waku niwe gutua matua niguo ithuĩ nitwakwĩra kiugo kia Ngai nitũkuonia faida ya gu create that time urenda gu growth yonekane thĩinĩ waku but rathoma kiugo kia Ngai igukiumako uratinda movie-inĩ no growth ya movie ĩkuuma nwenda Ngai akwaririe na njĩra ya kĩroto Pastor Karo na warara DJ-inĩ Afro njugio tuoro ũguo na timahĩtia arĩa makĩonaga na warara movie-inĩ icio ũguo kĩrĩa gĩkũrurumũka ũtukũ rĩ kĩroto kĩrĩa gĩgũka nĩ ta naitwa ũrĩa makiugaga ũrĩa makio kiu no kĩo gĩgũka tiga ku expect kĩroto kĩa Ngai na ti Ngai ũrarire meciria-inĩ Ngai arara meciria-inĩ maku no arĩaria ũtukũ movie yarara meciria-inĩ no ĩrĩaria ngima yarara meciria-inĩ no ĩkwaria kĩrĩa wĩtĩkagĩra kĩrare in you kiu no kĩo kĩrĩaria ũtukũ Ngai wa mũrathime geto baba wa kuria kana baba wa Wangari kana mundu wa Waithĩra njita mundu wa Waithĩra ari mundu wa Waice aigua Ibra njitagwo mundu wa Waice ungeje toguo no riakwa no gwikenera Ngai ni tondu wa undu ucio na Ngai witu amurathime na mwende na mwike maundu mega na turia mutoraneirie na turia mugitirite ngoragwo na ndungataga kigokoni-inĩ gĩa Theophilus na Nakuru region nikuo ndungataga na ngakĩgoca Ngai na nikuo ndumitwo nĩ waku Bishop uguo nikuo ndiratungatĩra. Karibu sana Theophilus Nakuru tondu wetagwo Nakuru Blanket right opposite Nakuru Blanket right opposite uko na kanitha witu mukiro uria wa reri no gutuona twi hau barabara-inĩ. Karibu sana tutungatĩre Ngai tumathie Ngai wewe thĩinĩ wa itura ritagwo Mĩtĩ Mĩingĩ gatura getagwo Kiro ni tuli na kanitha kwa wetagwo Theophilus Church na you also welcome na ni Ngai gukurathima na ni gwika maundu mega na maundu ma utugi na Sunday iri ngiri twako twikunu na crusade thaa 8 karibuni sana tumathie Ngai na tugoce Ngai na tutugirie Ngai ni ndere gutungatira Ngai utekwihura na thutha na ni Ngai ni guturathima na ni gutweka maundu mega. Thank you so much. Kadigera hau ndungate na Ngai nage agituta direct kuria kanitha wa ukiri wa kuria Mtalia na ni Joy Ngai ni kumurathima. Karibu. Asante Pastor Dan. Ni undu uria
wa mbere ngenda kwĩra ũrĩa ũratwĩrorera na ũrĩa ũratũthikĩrĩria atĩ mathaa nĩ kĩndũ unique mũno, na mathaa ndũngĩhota gũsave mathaa na ndũngĩhota kũrikava mathaa, no kiugo kĩa Ngai ũngĩhota gũstore the word of God in your heart. Kiugo kĩu kĩa Ngai no gĩgũteithie na njĩra nene mũno igũrũ rĩa ngwatanĩro yaku na Ngai, na maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Koguo reke tũrore ũrĩa tũrahũthĩra mathaa maitũ, reke tũ create time itũ na Ngai, reke tũ create time itũ na ciana citũ na family citũ, maũndũ-inĩ maitũ, reke tũgĩe na ũndũ wa gũbanga mathaa tũtongoretio nĩ Ngai, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ egũtũhotithia. Ngacokeria Ngai ngatho na ngatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ndungataga kũrĩa Machakos County, nĩkuo ndĩhokeirwo nĩ my Archbishop na my Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera Machakos County kana region ũrĩa Bishop Dan augaga, na ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Joska Mtalia hau kĩanda wa Joska, na karibu sana. Tukoragwo kuo Sunday, tukoragwo na ibada gatagatĩ ka wiki. Koguo wewe matũra marĩa matũrigicĩirie, wewe kũraihu, ngari citũ tũyagĩra harĩa bus station number 39 Super Metro, ũguo ko nginya Mtalia. Karibu sana, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na motu. Amen. Thank you so much, Ngai amũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. If you desire God, he will also desire to have you in him. Werirĩria Ngai, Ngai ũcio nake eriragĩria we ũkorwo wĩ thĩinĩ wa kambĩ yake. Ũguo werirĩrie Ngai, na nĩ ũkuona manene na mathaka marĩa egwĩka. No ũndũ ũngĩ wa mũico, Ngai nĩ akwendete, ona niĩ nĩ anyendete. Ũguo Ngai anakwenda rĩ, you are not a strange to him. Ndũrĩ mũgeni, ndũrĩ mũgeni he Ngai witũ. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Wa desire Ngai, nake ka desire ũkorwo thĩinĩ wake, ũguo ka gũkorwo wĩ mũgeni ũthamaki-inĩ ũcio, ũgakorwo wĩ mwenyeji. Na mũndũ ũrĩa wĩtagwo mwenyeji rĩ, magai ma mũciĩ ũcio makĩgayo nĩ agayagĩrwo. Ciana cia mũciĩ ũcio igĩcemania, nake nĩ acemanagia. Mũciari ũcio agĩta ciana ciake acirathime, ona wĩ part, tondũ ũciarĩtwo kũndũ kũrĩkũ. Ũguo tiga gũkorwo wĩ a stranger ũthamaki-inĩ wa Ngai. Korwo wĩ mwana wa mũciĩ ũcio, na mwana mũciĩ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa angĩ makĩwĩikĩria mahigarĩ, we ndũngĩwĩikĩria. Arĩa angĩ makĩũrumarĩ, we ndũngĩũruma. In fact ũrĩkorwo wĩho ũgitĩre mami kana baba, ndũgũconoka gwĩtanio na gĩconoko gĩake. Ũguo Ngai amũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. Tuma tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩ gũkinyagĩrwo mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya mahinda marĩa cirĩ handa thaa 3, na nĩ twahĩtũkia ndagĩka 20. Na Ngai wa amũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega, na mũtũrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai witũ. Na tũtingiuma haha Bishop Caro in waiting nĩ kĩndũ marigwo nĩkĩĩ tũrauga Pastor Dan, Pastor Caro nĩ Bishop in waiting. Ũguo ndũkaigue hinya ũkĩigĩta Pastor Dan kana Reverend Dan. Ona wanjĩta Reverend Dan no nĩ rĩo rĩakwa. Bishop nĩ in waiting, rĩtirĩ rĩrakinyanĩra. Rĩakinyanĩra no ũkarĩigua kĩrĩa officially na ngĩhĩta officially. Ũguo ndũkone tarĩ kũhĩtia ngĩhĩta Dan, Pastor Dan, aca no rĩakwa kĩregete. Ũguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gweterera ihinda rĩu rĩkinyanĩre rĩa gũkĩamũrwo na gũkinya ũndũ-inĩ ũcio. Na kĩrĩa gĩkaga nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ endaga kwĩgwatĩra, spiritual realm, kama grab ukamenyitira. Rĩu wamanyitwo wĩna spiritual realm, magĩcoka kũhanĩka in a physical way, already nĩ wĩgwateire in a spiritual realm. Ũguo kĩrĩa twĩkire nĩ kwĩgwatĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũgĩcoka kũhanĩka gũkũ ngĩrĩ we are part of. And we thank God for that. Ũguo Ngai wa mwaro mũrathima,
na turirikane githomo kiungano twinakio from Wednesday, Thursday and Friday coming next week. Ni wiki no toraingira ya kuma roke. Ugo twina Monday na twina Sunday, Monday and Tuesday. Wednesday tuigereria githomo, Thursday na Friday. Wednesday ni githomo kabereria rushini. Service ya mbere kabereria rushini Wednesday ugo tukahingura official. Gwetekira kwambereria na ithuĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai, mũgĩthagathaga gũka gĩthomo-inĩ kĩu kĩa kĩũngano kĩrĩa twĩnakĩo. Tũke twerũhio, tũke twerũhio, tũke tũturwo werũ, tũke tũthondekwo werũ na ukamenya Ngai na njĩra ĩngĩ na ũgataũkĩrwo Ngai na njĩra ĩngĩ. Ũguo Ngai wa mwaro mũrathima na gũtirĩ ũkũraga na njĩra ya gũthikĩrĩria story na gũtirĩ ũkũraga kĩroho na njĩra ya gũtinda ũgĩtheka. Gũtirĩ ũkũraga na njĩra ya kĩroho gũtũra wonaga ũthikagĩrĩria movie. No mũndũ akũraga na njĩra ya kĩroho through kiugo kĩa Ngai. Ukamenya kũrĩa andĩko rĩu ona nĩ kũrĩ andĩko rĩthomagwo aigua andĩko rĩu ndanarĩtaũrwo na niĩ akandeithia ndiarĩ na mũtomo arĩtaũririe atĩ gacoka kaigua ũrĩa rĩataũrwo na njĩra ĩngĩ. Ũguo no wathomera handũ harĩkũ? No wathomera handũ hau. Ũguo no part ya growth gĩthomo-inĩ kĩu, no part ya growth ĩrĩa Ngai witũ athagathaga na haragĩrĩria. Come expecting from God na nĩ ũkona Ngai na igũrũ wa hau nĩ hena marĩhi. Thank you. Nĩ gũikia thĩinĩ wa paybill 419.81 ũgaikia ngiri ciaku ithatũ irũgamĩrĩire gũkoma kũrĩa. Twambĩrĩrie rũcinĩ ngiri ciaku ithatũ irũgamĩrĩire breakfast, lunch na supper. Ngiri icio ciaku ithatũ na gũkoma. Ũguo o mũthenya nĩ ciringi ngiri ĩno. Nĩ ngiri ĩmwe mũthenya ũmwe. Mũthenya nĩ ngiri. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Na wecirie thimũ-inĩ ũraikia through the number, paybill number ĩrĩa ĩ hau ũguo ya Workbishop ya Theophilus Church. Kana ũngĩkorwo wĩna ciũria makĩria, you can just call the numbers on the screen. Ũrĩra Workbishop nĩ ekuoya nĩ mũkwaranĩria, ũrĩra wa mam nĩ egũkũ direct ũndũ-inĩ o wothe kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩnakĩo. Na njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. No mbeca tũrahũthĩra namba-inĩ paybill number-inĩ na kandĩka rĩrĩ ĩrĩa yũtagia mũndũ ĩtagwo atĩa ya gwĩtia account wandĩke conference nigetha at least gũkorwo na ũhũthũ wa na wĩona wĩ kũraihu na no wende kũrũgamĩrĩra andũ 10, no wende kũrũgamĩrĩra andũ 20, no wende kũrũgamĩrĩra andũ 30, no wende kũrũgamĩrĩra andũ 100 ndũgirĩtie. Just use the number ya icio cia house screen-inĩ ya wa bishop. No mehũthĩre paybill nĩ njĩra arĩa me mũrĩmo matingĩhũthĩra paybill no mahũthĩrie namba ya bishop, mahũthĩrie namba ya bishop na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩnakĩo mũũrie na nĩ egũkũhe direction ya ũndũ ũcio. Kana ũria wa Bishop RK nĩ egũkwĩra, woria Bishop John Gĩthire nĩ egũkũria. Ũguo we wĩ nja wa bũrũri na no wende kũrĩhĩra andũ 20 andũ 60 no hũthĩre namba ĩyo ĩhau ya Bishop na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. In fact ona ũtarĩ ũrekia rĩ mũndũ nĩambaga kũũria kĩũria kahũra tu thimũ ĩyo ngũragia atĩ mũndũ wa Ngai ona nona na ũgateithĩka. Tondũ kũrĩ o mũndũ ũkenda rĩngĩ hihi gũka na rĩngĩ hihi though mũrango ũcio ndikiuga no mũhingũre na ndarĩ na mbeca nĩ agakĩingatwo na nĩ okire ndangĩingatwo. Ũguo we ũgakorwo ũrĩhĩire andũ 10, ũrĩhĩire andũ 20, ũrĩhĩire andũ 30 no ũgakorwo rĩ ũteithio na umithio. Ugeni nĩ ndauga nĩ ndarĩhĩra andũ 100 thikũ icio 3, nĩ ndarĩhĩra andũ 100 thikũ icio 2, ndarĩhĩra andũ 100 ihinda-inĩ rĩu. Ũguo nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Thank you so much. Mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega.
Kiona wewe haugi atiri irio cikari o muthenya wa mbere nĩ niĩ ũhingĩre irio anĩrio na ndungata icio ciaka na njĩra o yothe Ngai angĩkwarĩria nayo tondũ nĩ njona ngiri icio ithatũ Pastor Carol ona itingĩigana ngiri icio ithatũ nĩcio itingĩigana no kwĩhotha na kwĩruta na njĩra nene na njĩra ya mwanya na nĩnjũĩ marirĩrio mohoro no tũkwĩgwatĩra kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩgwatĩra koguo be a blessing to this ministry na nĩ ĩgakũrĩrĩa ũteithio njugaga atĩrĩ we warathimwo na arathimwo nĩ ũtungatari ũrathime nĩguo gĩtũhoere mũndũ wake Baba nĩ twagũtĩa na twagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova twagũtĩa na twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa kũhanda kiugo gĩaku thĩinĩ witũ Ngai teithia tũgĩathĩkĩre mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani Ngai witũ na Jesu Kristo akĩaria na njĩra ya magegania igũrũ rĩa mathaa mwathani Ngai atĩ rĩrĩa kwĩ mũthenya mwathani Ngai witũ tũtuĩke a gũgũtungatĩra mwathani Ngai witũ utuko nĩ ũroka tũiguĩre tha Jehova Ngai no tũteithie mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ hinya wothe nĩ waku mwathani Ngai witũ na ithuĩ tũteithie gũtua matua mega na marũmu ma gũgũtungatĩra rĩrĩa kwĩ mũthenya mwathani twagũcokeria ngatho mwathani na twambararia rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai thengiũ nĩ ũndũ ũrĩa wothe watũthikĩrĩria na ũrĩa wothe watwĩrorera ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kimakinyirire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo meke maũndũ mega na motugi Ngai marũĩrĩre mbara ciothe mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai ngoro iria ciothe cinamĩte cinamũre nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa ũtorania waku mwathani matoranĩrie Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai ndagũtĩa ndagũcokeria ngatho na ndambararia rĩĩtwa rĩaku thengiũ nĩ ũndũ arĩa tuma nao studio thengiũ mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai kĩrathime no gĩke maũndũ mega na motugi Ngai ngĩambararia Archbishop John Gĩthirĩ na kũrĩ na Bishop Rachel Wangari na kũrĩ we twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twamarigicĩra mwaki wa Roho Mũtheru twamatigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe meke maũndũ mega na motugi mwathani Ngai wa matu-inĩ kĩoneki gĩkĩ wekĩrire thĩinĩ wao mwathani Ngai wa matu-inĩ we nĩwe ũgĩkuua nginya gĩgakinyanĩra kũrĩa ũkwenda mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thengiũ nĩ ũndũ wa conference mwathani ĩrĩa tũharĩrĩirie mweri 16, 17 na 18 Ngai Jehova Ngai ndaria kĩrathimo na ũnene waku na hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuĩka wa gũthamaka ona arĩa marenda gũka na mationete mbeca ndakũhe mwathani Ngai ũmarathime kũgĩa na breakthrough Ngai na nĩgetha mwathani Ngai wa matu-inĩ moke matungatĩrwo nĩwe mũthamaki wa muoyo twagũtĩa twakũgoca na twakwambararia Ngai tũkĩiga igongona rĩu twarĩrinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo twarĩrigicĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru twarĩtigithũkania na mbara ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai wĩonanie Ngai na wĩgocithie nĩ tondũ wa hinya waku na ũtugi waku wa magegania Ngai twagũcokeria ngatho na twambararia rĩĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twetikie na twacokia ngatho amen thank you so much Ngai wa mũrathime tucemanie muthenya wa Wednesday thank you so much mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire ũthĩnjĩri ũrĩa watũire
akĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa maka